Karibu sana. Tũkũrĩha mbiru ĩmwe kana igĩrĩ na ihenya na ihenya. Yes. Ciandĩte wega thaa inya na ndagĩka 28 tũgakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ tũgĩcanjamũka. Hasa rĩu thaa ici tũkoragwo tũkĩinĩte tũinĩte tũinĩte na nĩ tũraina mũno no nĩ tũrenda gũceka mathaa maitũ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na njorua ya kothi. Yes, mũthenya njorua ya kothi. Twĩna njorua ya kothi part 2. Gloria. Gloria Orwoba. Senator Yes. Orwoba. Rĩu rĩ twamũtindĩka hanini hau ũguo ta nginya thaa thita-inĩ. Yokĩra na hau. Tondũ mũthenya wa ira he mũtumia tũrethaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi matanaigua mũthenya wa ira. Yes. Harĩ mũtumia tũrethaga na nĩ video ndĩronire na ndĩracoka kuona ona ya yekĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kĩhumo na egũkũ twĩreheirwo nginya kamera ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Twathiĩ TV live. Twĩyathĩte ĩ. Twathiĩ nginya TV. Na rĩu rĩ ndĩretha mũtumia ũcio ti ũtũ nĩ ngũhota gwĩka ũndũ Aca. o ũrĩa ingĩhotithio nĩ Ngai. Amen. Hamwe nawe tondũ nani ndirĩ selfish. Yes. Hamwe na nginya Dr. Kaswiti tuethe ũrĩa tũmũigue tuone nĩ atĩa tũngĩmũteithia. Yes. Na Maina wa Kĩhumo arathiĩ nginya kũrĩa Gĩkomba na ndĩracoka ndĩramũhũrĩra arani-commentĩra arathiĩ Gĩkomba ona we ũtakũhota gwĩka atĩ ũndũ mũnene we ndũkamake ikara o Yes. haha arathiĩ nginya Gĩkomba na aretha cũcũ ũcio witũ rĩu nĩ witũ nĩ cũcũ wa Kameme. Nĩ cũcũ wa Kameme. Ũyũ ũyũ. Yes. Ta muonererie reke ngahũrĩrwo harĩa mbica nĩ ũrona Haku. Abana ici thingacokithia ta ndĩ ngui mwathani Ngai oi babai. Athimwo athimwo na nginya nguo iria njĩkĩraga cia kĩgongona gĩaku ndiũĩ kũrĩa irĩ Ngai ndĩhũgũria ndakora nĩ ithire na mĩĩtwa baba witũ witũ na wega wanjĩire ndĩhĩtage na Bibilia Ngai wakwa nĩguo ndĩo ndĩharĩtire ĩno nĩyo Bibilia yakwa cũcũ na nĩ mũranyona ũrĩa ndariĩ niĩ Ngai wakwa ngoniĩ ndariĩ ũguo na ndiĩ ndarũgama rĩu nguga atĩa mwathani na nĩ ũrakĩnyona gũtirĩ kwahĩa mwaki ta ũyũ tondũ njoyaga moko ũguo ndera Ngai ahorie akahoria rĩu ũyũ nĩ ũrĩmire ona nĩ mwana ngucirie nĩgetha ndagakĩhĩe nĩ mwaki mwana. Ndũkamake cũcũ itũ rĩu nĩ ũkinyĩte kũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Gwa Nĩ Kameme. ndĩrakunyeire Davy no ndinakunya anene. Nĩ ndauga igũrũ rĩrĩ rĩathane. Igũrũ Tũtiĩkaga rĩathane. ũguo no reke tũhũthĩre mũtambo ũyũ tondũ no witũ na nĩ wa mũingĩ mũingĩ ũcio mũthĩ wa ciringi wa mahoya wa ũrĩa tũkũigua. Yes. Na twacoka mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tuombanĩre ũhoro ũyũ nĩgetha tũgĩkinya thaa thita ũhoro ũcio tũkorwo Tũkorwo tũhingĩte. tũninĩte. Na cũcũ witũ Nĩkĩo one wega. twa-dedicate cai. Yes. Na Mũthenya wa na ũmũthĩ. cucucu mũthenya wa ũmũthĩ na mĩdancĩre mĩingĩ nĩ ũndũ wa mathaa tũcoke tuone ũrĩa tũkũhota. Yes. Nĩ akũnyitĩrĩra arĩa othe manyitirwo nĩ mũtino ũcio ona harĩa hangĩ harĩa Yes. hothe ũngĩhota. Twĩ live Kameme FM official fan page, Muthoni aka Baby Top, Chef Gathemba kama ile ya Kavagara. Yes. Stacy Digital, Kish, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul, acio othe waingĩra harĩa nĩgetha tũhote gũkorwo na as many as who will be online na arĩa maratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya. Karibu sana. Na nĩ tũrakwĩra the second day of this July. Ũkũrathimwo wone kana wone. Wone. Yes. Yes. Wone kana wone. Ti tondũ he ũndũ ũmwe wĩkĩte. Yes. Nĩ tondũ Ngai nĩ agũkĩririe mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũndũ ũngĩ guka witũ njĩrire na nĩ nyendete andũ a mĩaka ĩyo mũno. Yes. Ndũkanahunie guoko. Ndũkanahunie guoko. Ndũkanahunie guoko. Ona Ngai Yes. nĩ endete a cheerful giver. Very good. Nĩwona a cheerful giver? Yes. Atĩ ndwetereire gũcokerio ngatho. God loves a cheerful giver. Let's do this. Amen. Tutafute shosho yetu sasa. Asante sana. Asante sana. Wacha tuje na yeye very fast. Very fast. Chigaro wa njire rwimbo rwega muturĩrĩri. Ngai we nĩwe mũndũĩrĩri, we nĩwe mũtũrĩrĩri, we nĩwe mũrũĩrĩri. Mũndũ wĩ haha ũratũthikĩrĩria nĩ mũinamu, tũkauga ndũkauge, ndũkanauge, ndũkanaine kũhotwo. Ithuĩ tũtinaga kũhotwo. Hapana. Ĩ, ithuĩ tumbũraga ũhotani. Wa Ngai. Ũhotani wa Ngai. Yes, nĩwe mũtũrũĩrĩri. Nĩ ngũgũthakĩire mĩario ya maitũ witũ na nĩ akinyĩte agũkorwo akĩnjĩra marĩtwa make. Niĩ makwa nĩ ngũmwĩra njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba, na gũkũ nĩ gwa Kameme, nĩ kayũ ka mũingĩ. Tũraigua kĩrĩro gĩake, ndĩrona kĩrĩro gĩake na Kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtega mathaa maigana ũna o kũhutia ngoro ya ũmwe witũ Amen. wa nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi ĩinamĩte. Karibu sana, maitũ witũ. Kameme ke haha, aria aria haha Kameme-inĩ. Karibu sana, gũkũ nĩguo gwa Kameme. Ngũrutia ngeithi kana ngũrutia atĩa? Na nona ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩa kũiga wega no ikarĩte wega. Nĩ gũciara we nawe. Ũgaciara kairĩtu kega. Nĩ mũra ndĩraigua inyuĩ mũndigicĩirie na ndiĩ kana ndoragire kana ngĩnyua ndawa ndigaciare. Niĩ ndaregire tondũ gwitũ ndiũ mũndũ ndakũrire agĩka ũguo, nĩ kũrĩa njiarĩtwo. Na kana nĩ gaka waciarire, na githĩ tiko gaka na tũtũ tũngĩ tũkũrigicĩirie gũkũ indo ũraigua wega? Na kangĩ karangũrire gĩkomba we. Ĩ, gaka getagwo Maina wa Kĩhumo. Ĩ, ga gũkũ Kameme TV. Ndũkamake, nyambe ngwĩre pole nĩ maũndũ marĩa mathire na mbere, na tondũ nĩ ndĩraiguire waria ũhoro wa Ngai mũno, ngwanjia wanjie na ngeithi. Tũgũthiĩ o kahora, tũthiĩ o kahora, twarie ndagĩka cigana ũna na Kĩhumo oka kũrĩa. Nĩ ndĩramwĩrire oke agwethe. Rĩu Kĩhumo ũngĩanjia gũkĩrĩra na tũtirĩ ona tũranjia show, surely agwethe na aretha till number, twethe kana nĩ mabati, twethe kana nĩ nyũmba, twethe kana nĩ nguo, twambe tũigue rĩu maũndũ maikaire atĩa. Na ndĩrerwo nĩ mũrathire nake nduka-inĩ ya Safaricom na mũrahingũra paybill. Ũtanageithania, nĩgetha Stacy akorwo akĩmĩ pin paybill number 49 40 505. Tukĩigua rũgano, Stacy, pin for me 49 40 505, 49 40 505. Thank you so much. Maina Kĩhumo huyu ajalala na ĩraruta Eunice Njoki Gĩcũngũ Mohoro. Ũcio we nĩwe wĩtagwo Eunice? Ah, Eunice Njoki Gĩcũngũ Mohoro, 49 Timasa, nimeona umeweka. Yes. 49 40 505, 49 40 505. Yes. 49 40 505, Eunice Njoki Gicogo Mohoro. Geithia athikĩrĩria Kameme, ũrathikĩrĩrio thĩ yothe. Mũnjĩre ngwambĩrĩria. O kuga tu mũrĩega andũ othe, ũmageithie. Ndũgatue mĩhando mĩtambo-inĩ, warie rĩu ta ũrari naniĩ. Ĩĩ. Na itambĩte ona kũina. Nĩ ũrenda kwamba kũina? Amba ũine. Oi. Atĩ ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa mũthĩ, tondũ ũhoti wa Ngai ũcio wahotithirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩria, ningĩ akĩhe roho wakĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire ĩni mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njuge atĩa ndĩ mbere yake na ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake, tondũ we nĩ Ngai ũcio nĩwe ngũtũrĩra, tondũ nĩ mũtugi, nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Aliba na nĩwe Omega, kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũra thĩ ĩno. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na moko makahotanĩra. Njuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake, tondũ we wĩ Ngai. Ĩni ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona. Iremu na rĩrĩ theru na rĩngĩtĩkĩrĩka, icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũcio. Amen. Geithia andũ aya magũthikĩrĩirie mũno kameme-inĩ. Ngwambĩrĩra kũrĩ Kwanji kũmera wĩtagwo atĩa, ũmere mũrĩega, ehe, na ngeithi cia Ngai. Ona no mere mwathani arogocwo. Mere mwathani arogocwo. Mbere ya maũndũ mothe, ngwamba kũgeithia mũthuri ũrĩa mũgeni wĩna kũu ũrĩa tũikaraga, ũrĩa atũmire mwana ũrĩa ndĩkĩte nĩgetha akũre ũrĩa ndariĩ, akĩngora. Ĩĩ, na nĩwe namba 2. Nĩwe wangorire. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. Ũyũ wambe ũmũgeithie, nĩageithĩka. Wĩ mwega? Maina wa kĩhumo. Geithĩkĩra hau Maina. Mwega mũno cũcũ. Niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru, no gĩkeno kĩiyũire ngoro yakwa, tondũ ona ndiremenyaga na nĩ ndĩrakorire Ngai anjũĩ kinya harĩa ngomaga, tondũ nĩguo anjokirie, wangorire. Na rĩu nĩ wega. Wanjia nyambĩrĩre kĩrĩra. Rĩtwa nĩ Eunice. Eunice Njoki Gĩcungu. Eunice Njoki Gĩcungu. Na nĩ wanyitirwo nĩ mũtino wa mwaki. Tũtanoka mũtino-inĩ tondũ tũtikwamba kwamba gũthiĩ mũtino-inĩ, tũgũthiĩ o kahora o kahora. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ kũrĩa njiarĩtwo thirira wakwa rĩ, hĩndĩ gũtiakĩrĩ thibitarĩ rĩ, nĩ Zambezi, haha kamũgũga kanini. Zambezi nĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ, woima kamũgũga kanini ũgũthiĩ Kĩambaa. Waima Kĩambaa ũgũthiĩ mũgũga mũnene. Kũu nĩkuo njiarĩtwo nĩ baba na maitũ. Na rĩu wĩna ta mĩaka igana ũguo? Ũkĩigua hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ njũĩ gũtiarĩ birthday. Niĩ ũrĩa ndakoria mami na guka makiuga rĩ, atĩ ndaciarĩtwo ndururu ya mbere. Rĩu ndikĩũĩ wĩna maratathi. Ndururu ya mbere nĩ ta Kũrua. Rĩrĩa rĩetagwo rika. O rĩa kũrua. Ndururu ya mbere. Ndururu ya mbere. Ĩ 19 thoma hau. 19 ndururu ya ndururu ya mbere. Haya, wale wanaitisha till number 4940505 Eunice Njoki Gĩcungu, ndururu ya mbere. Koguo wĩna ta mĩaka igana tondũ ndĩrandutĩra haha ndururu ya mbere. Wĩna ta mĩaka igana mamu? Ndururu ya mbere rĩ, njiguaga ĩkiumbũrwo nĩ 33. 1933. 2026 minus 1933. Goodness, 93 years old. Wow. Hey. Iyo ndende ũyũ ndũtigane na ũhoro. Ikara hau. Ngai nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wow, my God. Nĩkĩo maithori macio maratũkinyĩire. Mũtumia wa mĩaka 93 arĩrĩte, macio makinyaga nginya kũrĩ Ngai. Na rĩu rĩ, nĩ ũgũcoka rĩu ũkĩhike, mũthuri ekũ? Kũ? Kĩrĩcũhĩ kangũgĩkĩra igĩrĩ. Haiya, nĩ kĩmwe? Kĩa Jesũ witũ. O, kĩa Jesũ? No we wi. Wika. O, mũthuri hatirĩ? Na ndingĩenda, tondũ nĩwona kĩremba gĩkĩ? Nĩ mũranyoni ũrĩa ndĩrekaga. Gĩkĩ niĩ ndihumbĩtwo nĩ mũndũ, atĩ ũrĩa ngũrĩrotagĩra mũndũ. Ti kũroterwo? Niĩ ngĩoĩ kĩimagwo ũguo. Matu-inĩ mairũ mothe. Ngona ngĩneo. Ngai. No ciana nĩ ũkĩrĩ? Na nginya Bibilia ndĩna haha na nderirwo ndũkananeane ĩno ĩhutio nĩ mũndũ. Ĩha Bibilia nĩ ũkanayo? Ĩnayo, ĩna gũkũ ndũrehe Kamondo, ndũrehe kamondo ga cũcũ? Ndehe. Cũcũ witũ Eunice Njoki witũ. Nĩkĩo nĩ ndĩ ndaya mami njoke ndehe thĩna gũkũ thĩ ngĩka atĩa? Niĩ ndingĩenda itherũ. Itherũ. Ui. Ĩno nĩ ndĩraigua ũkĩmĩgweta. Kĩgongona. Kĩgongona nĩkĩo gĩkĩ. Kamũhuko-inĩ. Gaka. Niĩ ngwenda Ngai ahe mĩaka mĩro igana rĩmwe na nĩakũhe. Wow. Ĩno ndĩaheire? Ĩno ndĩaheire, ndagũra rĩ, nderirwo njĩkage ũguo tondũ ndiũĩ gũthoma. Oh, ũkahinga, oh, ndũĩ gũthoma. Ĩĩ. Ũkahingũra o harĩa wahingũra. Guoko gwakwa kũrĩo rĩ, ngoina karatathi gaka ũguo. Ũkahinga. Ngaroka gũthomerwo nĩ ũrĩa mũthomi. Ũkarwo gũthomerwo, ĩ, tondũ ndũramenya gũthoma. Ĩĩ. Ũi mami. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ciana nĩ ũkũgĩa? Irĩkũ? Ndũrĩ na Mĩaka ĩyo no Hĩndĩ ya ĩhĩ wĩ kairĩtu. We niĩ ndirĩ na kairĩtu niĩ. Eh? Niĩ ndirĩ kairĩtu, ndagĩtigire gũciara mĩaka yakwa, ndũramĩona we? Nĩ ndĩramĩona, no mbere ĩyo nĩ wakĩgĩte ciana? Ĩni. Oh. Ndĩ natuo. Oh, koguo hĩndĩ ĩyo na nĩ wagĩte mũthuri? Ona kamwe, tũtiaciarie na mwana nake niĩ. Ahikirie ngĩona nĩ mwaganu wa kũiya tũgũkũ tũbũri. Niĩ ndirĩ ndaiya, niĩ ndiũĩ. Na agĩcoka akĩenda kũhũra mami. Ngai. Ngĩmwĩra niĩ, ngĩthaithwo nĩ athuri. Ngĩmwĩra niĩ nĩ mwathaitha atĩa? Gũkũ ca. Onakorwo mami anjoire bara. Ngai. Ah, no, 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 no. Mpaka wa leo. Rĩu ũgĩcoka kũgĩa twana. Mũthuri wakwa. No nĩ wagĩire twana tũigana? Twana ndĩna tũtatũ. Kamwe getagwo Wangari Maitũ, karĩa kangĩ gagĩtwo Gĩcungu Mũhoro. Na thutha ũcio ngĩciara tũirĩtu twĩrĩ. Ũcio Wangari na Jane Wahu. Na mekũ? Ciana ciĩkũ? Cierĩ nĩ Gĩcungu nĩ mũkuũ na Wangari ndigĩtwo na Jane Wahu. Na nĩ muonanaga? Jane ekũ? Aikaraga Wangigĩ. Nĩ arutaga wĩra ũrĩkũ kũu? Wakua rĩngĩ akoha njuĩrĩ, rĩngĩ agacaria gũthiĩ ndũnyũ kũgũra indo akĩendagia. Ĩĩ. Nake mwanake? Mwanake wakwa nĩetirwo. Ndarĩ ho. Ona Wangari ndarĩ ho. Ndigĩtwo na Makĩrwara? Kana kamwe. Ngai mahe kĩhurũko gĩtathiraga. Rĩu Gĩkomba wĩkaga atĩa? Gĩkomba ngũraga Na waingĩrire Gĩkomba hihi rĩ? Ngũmenya hiyo Ngai. Ta mĩaka igana? Ona ti ta mĩaka. Ndakĩrĩ ona mwana ũcio wa mbere. Wangari. Ũrĩ ta mĩaka 50, mĩaka 6, Mĩingĩ mĩrongo gũkĩra ũguo. Na ndiĩ ndacenjia ndũnyũ, ndũraga kũu. Mĩaka ta mĩrongo hihi mũgwanja, wĩna 93, 90, tũguo nĩ ta mĩaka 70 ũguo. Gĩkomba wokire gwĩka atĩa? Wanjirie na biacara ĩrĩkũ kũu? Ndambĩrĩirie rĩrĩ, gũtua thũkũma, ngĩtwaraga Gĩkomba, kahũrũra managu. Taranĩrĩra hanini nĩgetha andũ makũigue. Kahũrũra managu na ngacoka ngakĩgũra kũu ngĩendagia. Rĩu kũrĩa ndigĩrĩirie nĩ kũhũra ngĩendagia, tondũ mĩthiĩre kũrĩa rĩu irio iragĩrwo nĩ kũnene, ndingĩhota rĩu gũgĩthiĩ, ndũrakĩnyona. Koguo ũtũrĩte na wĩra wa biacara cia manyeni? One. Mĩaka yothe? No itanoka Gĩkomba rĩ, Wĩ Zambezi? Nĩ ndagũraga irio cia kwa bodi, mbembe ngĩtwaraga kwa bodi, ngĩcoka ngĩkĩremwo, ndakũra nĩ kuoya makũnia, nĩguo ndagĩthire Gĩkomba. Nĩguo nĩkĩo rĩu ndĩ Gĩkomba. Ũrutaga wĩra wa kwendia nyeni? Very good. Na rĩu rĩ, koguo we ũtũrĩte kũu nĩ gũkombora mũkomboraga? Ta rĩu kũu kũrahire gwaku nĩ gũkombora ũkomboraga? Andũ a ũkaga thũkũma tũtirĩ marĩrĩ ma gũkoma, ona ithuĩ no ũkore tũkĩrugĩra o hau tuohagĩra nyeni ũtukũ. Hau muohagĩra nyeni? Ĩĩ, tondũ rĩu wagĩcitiga rĩ, ndũnoha rĩu karokera kwendia kĩ, ũguo nĩguo tũkoragwo. Koguo ũmaĩ, koguo rĩu gwaku nyũmba yaku ĩrĩa we wĩikaraga rĩ, nĩ ũrarĩhaga mbeca cia rent kana no mũkomaga kũ? Ndirĩ nyũmba niĩ. Mĩaka yothe? Ĩni. Ũkomaga kũ? O kũu makũnia-inĩ, ithe ndĩraigua ona no ũkore tiga ta hĩndĩ ya mĩkebe ĩrĩa yagũraga irio rĩ, yagĩtuĩkaga thaburia, thaburia na nyũngũ cia kũruga. Mĩkebe ĩrĩa ya kimbo? Cowboy. Nĩyo mwarugaga nayo? Ĩĩ, ta hĩndĩ ĩyo twagũraga mbembe yarĩ ĩ harĩa gwatukĩra. Gorogoro. Ĩĩ, one gorogoro, ĩtagwo gorogoro. Ĩtagwo gorogoro. Mera. Metaga gorogoro. Ĩĩ, gorogoro. No ithuĩ tũkĩũĩ ũguo. Ĩĩ, kimbo. Rĩu ũgĩũka gũgĩũka noguo ndĩrakiuma ndĩragĩcitigire icio ciothe. It's till Ngĩambĩrĩria number wale wanauliza sio paybill ni till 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 number 49 40 505 49 40 505 Eunice Njoki Gĩcũngũ. Rĩu atĩ rĩu mũkaruga na gorogoro na mũgakoma kũguo ũkomaga kũu. Mwathani. Makonia haha hamwe na andũ a biacara acio ũiguaga marutaga wĩra ũtukũ. Gĩkomba. Makoragwo hamwe mũno gwatuka tondũ mũkwara hamwe mũkara mũgakoma. Na rĩu mĩaka yothe ndũrĩ wetige gũtirĩ mũndũ ũrĩ wet Niĩ ndirĩ ndarwara ona kĩhuti. Ona ona ĩmwe ndirĩ ndarwara kuo ona mwana rĩu tondũ ndĩ nake tondũ ũyũ nĩ ũcũkũ ndarĩ arwara ona rĩmwe. Na akomaga nja? Tũkomaga nako hau kwanja gaciarwo na mũciari agĩkua tondũ rĩu gaka karanjĩta cũcũ maitũ. O gaka nĩ gacũcũ. Ĩĩ. Twarĩ onake kũu ndirĩ ndamũtwara ona thibitarĩ. Na onawe ndũrwaraga? Niĩ ndirwaraga niĩ. Ũtegũkĩrĩa ngwacĩ ciene rĩ ũrakĩrwario nĩkĩ? Ĩĩ, we ithuĩ ndũĩ ngwacĩ irĩagwo ciene. Aya. Na rĩu gũkũ rĩu kũu mwakoma mabiacara-inĩ mwahinga ũtukũ mwakoma kũu barabara kũu? O kũu gũgakĩa mũndũ agathiĩ harĩa araga mũthenya. Na mũgwĩthambĩra kũ? Babu nĩ tũkwĩyoga ona thutha ona handũ he tũmĩtĩ tũgũkĩoha macuka ta mũtumia ũrĩa ciaragĩra njĩra-inĩ. Ũgenyua tũmaĩ? Ĩĩ. Mũtumia ndaciaraga na kairigĩro kanyũmba hau na atumia. Ĩĩ, na akaregwo. Ĩtũraga wĩra ũcio. Ta niĩ ndanatuithania ciana gĩkomba. Ciaciarwo. Ĩni kũu ndire guoya niĩ. Atĩ? Ĩĩ. Ũkoragwo tarĩ ndagĩtarĩ? Ũtukũ mũticio wa gĩcungu. Wa gĩcungu ndonge. Hĩndĩ ĩyo ũrauga wĩ hau gotoni-inĩ? Ndũrĩ wakomera ũrĩrĩ? Niĩ? Rĩu rĩ reke baba ũrĩa ũnjũĩ aigue ũrĩa ndĩroiga. Ta rĩu mũtumia oimĩte Gĩthũrai athumbũrĩtwo nĩ mũrũme agĩũka nginya Gĩkomba. Na rĩu niĩ rĩrĩa ndamuonia akĩhũnjwo nĩ arũme ngĩrora ngĩmenya ũrĩa ũrĩa rĩ nĩ mũru mũno nĩ ndĩ kĩheo kĩu. Nĩakũiguĩra. Ngĩgĩthiĩ twaria nake akĩnjĩra atĩrĩ mami kaĩ we ũkoragwo kũrĩa tũkoragwo hihi nĩ Ngai ũranjĩra niĩ ndiũĩ. Makoragwo kũ? Gĩkomba kũu Kũu barabara. Gĩthũrai. Akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ mũthuri wakwa agathĩnia mũno na ndirĩ na hinya. Ngai aroka aciare egũciarĩra hau. Njĩte atumia mũticarie kũu mũticarie kahiũ na kanyui na mũke. Tondũ wa aciarĩte mahatha rĩ arutĩire mahatha arĩa ũrangorire. Harĩa kĩhumo aragũkorire? Ĩĩ arangorire hau aciarĩire hau. Karĩa kangĩ tũkĩambata tũgĩthiĩ kumĩra bara rĩ agĩciarĩrwo hau. Na no hau ndiambĩte gũthiĩ ndamwĩte nĩ ngũrire na inyuĩ thiĩi mũtware mwana bumuani. Bumuani no yo bumuani no. Athiĩ ndaiguire atĩ wathingĩre ciana ciana itware ciana iria ingĩ kũ. Ngĩgĩthiĩ niĩ rĩrĩa ndathire ndamoka ndakorire ainamĩrĩire ũũ na marutĩra mwana na gũkũ thutha. Ngĩmera eherai. Kuma hau ngĩra ngĩgĩka nini rĩu nĩ kwanja ndirona nĩ Ngai ũranyonia. Mwana akiuma kahinda ngĩoya mwana na mathakame makwa kwanja mũhũri thimũ anjĩrire we simama. Ngĩmwĩra unaniona huyu ni mtoto na bado tayarisha anazaliwa hapa na tũtirĩ na ngari cia rĩu nguga atĩa na ngari cia gũtwara kĩrĩa mwani twareheirwo ngari na twakinya Ũkoraga to nyeni wendagia cũcũ witũ. O haha gacagaca ici rĩ. Magacagaca maingĩ ma gũteithia njeci. Ngĩona rĩrĩ aya nĩ marathagathaga. Ngĩĩra na mwanake ũmwe akĩnjũria cũcũ watwara mwana mwanu ũtarĩ ho akanyitwo na nĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ngĩmwĩra gũkĩthiĩ nakĩo rĩu niĩ. Akĩnjĩra ara rũhĩ ĩkĩara. Ngĩrora rĩ magana matatũ. Ĩĩ. Tũgĩtua gũthiĩ ngĩĩrwo atĩrĩ twatiga hau mwani mũno he nyambo. Ngĩmera niĩ ndĩna nyambo iria nene. Tũthiĩ thibitarĩ. We ndereba wa ndiorire ũkira. Uge ũke na gũkũ. Ngĩmwĩra one. Twa aciarĩra gĩkomba nĩ ona thakame ya mwana ũngĩ nguo-inĩ ciakwa ĩ, nĩ ya mwana ũngĩ na rĩu ndingĩakĩreka mwana akuĩre Akue. kau. Hapana, niĩ rĩu ũhoro ũcio njigua ndĩ naguo wĩ mwega biũ. Na rĩu rĩ Twathire twakinya bũmwani rĩ, nĩ moimire mbere ndatigwo. Akĩwocimeni wa mũrango nĩ akĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ we mũkũrũ ngĩmwĩra nĩ airĩtu acio moka gũkũ nĩo ndakinyĩra, akĩmeta ũkai, agĩcoka atĩrĩ, nĩngerei mũtumia mwana we cũcũ nĩwe ũgũtonya mwana ũyũ na kũu thibitarĩ. Ĩĩ, tũgĩgĩthiĩ, ngĩthiĩ rĩ, ngĩkinya- Inaitangwa ghetto bana. Ngĩkinya- Ucheza ucheza. Tarĩkĩ ngĩkinya mũromo-inĩ rĩ, ĩtambo yothe yaku nĩhetwo, ũrĩa twana tũiyagwo tũgĩikagio na gũkũ nĩ ndĩkĩheo ciana cia Ngai icio ndĩramwĩra, tondũ ndimenyaga na mwĩrĩ. Na rĩu Nĩ roho wa Ngai nyambe ngũrie akanjĩra. atĩrĩrĩ, rĩu rĩrĩa ũraruthuga thũkũma tondũ noho marakĩgĩra ciana rĩ, ũkomagia ta mbeca cigana rĩrĩa ũrendia mathũkũma na manyeni na kahũrũra? Niĩ ndimenyaga niĩ. Oh, Niĩ mbeca ndũratara. ngataraga kĩrĩa kĩrĩa ngũrire nakĩo na kĩrĩa ndendia, ngona Nĩ ta cigana? Ngaigua itinoka ũrĩa njuga nyendaga rĩ, ngaigua ndahinyĩrĩrĩka Ta hanini. cigana ũguo, ciringi igana? O ũrĩa iriũka cũcũ witũ, na rĩu ngacoka ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ Ngai nĩwe wanjĩrire njikare gũkũ rĩ, nĩ ũguo ngagĩikara. Rĩu hau ũrendagĩria thũkũma nĩho haracinirwo? Guothe. Guothe? Nĩ ũroka kũu nĩ guothe guothe, na kuma niĩ thiĩ kuo tondũ mwaki ũrĩ ũrarĩ wa maita maya 5. Nĩ gũcinwo gũcinagwo kana? Ĩni. Ĩni, ta rĩu ũyũ rĩ, nĩ Ruto ũrarutire wĩra ũyũ. Nĩũrona Bibilia ĩno yakwa, nĩũramĩona ĩno, ũmenye ba Ngai nũ rĩ, ndakwĩra ũguo, na ti kĩroto ndĩnakĩo na ti kũikanĩrĩra. Ta rĩu rĩ, Bibilia ĩno rĩ, ndararire thikũ 2 ngaroraga harĩa njigagĩrĩra, ngoiga atĩ ĩ rĩu rĩ, nĩ gĩkomba nĩ kwa ngoma rĩ, rĩu ĩno Bibilia rĩu ingĩtua kũra, hihi no hote kũra? Ndĩrenda kũmwĩra, ndakwĩra ndaharũkirie haha, ithuĩ ndũgĩkoraga mĩhuko mĩhuko ĩrĩa tuohagwo ũguo. Ya nyeni. Ngĩona ndĩna 100, ngĩcoka ngĩoya ũngĩ, rĩu ngĩharũkia ũguo ũraite ta thikũ 2 mwaki ũcio ũke wakane, tondũ nĩ ndĩraigua ũhoro ũyũ nĩ mũũru. Nĩ ũraigua nĩ Ĩĩ. ũndũ. Rĩu ngĩũria rĩu rĩu ibandĩ ciaheana nĩ irahĩte iria ingĩ rĩ, ngwĩka atĩa? Ndaikarire ĩno noyo ndatharire. Na kana karĩa ũrauga wagucirie? Kana, ĩĩ. Nĩ kaũ? Ndakwĩra nĩ ũcũkũ. Ũcũkũ, ũcũkũ, ũgacũcũ. Gĩkũyũ rĩ, mwana wakwa wa mbere rĩ, ũyũ rĩ, nyina wa ũyũ rĩ. Ũrĩa wakuire. Ĩĩ, nĩ atuĩte. Na agĩcoka agĩkua. Agĩkua. Ĩĩ. Nĩko wakururirie. Ĩĩ, nĩko rĩu twĩ nako. Ori haha. No rĩu rĩ, koguo mĩaki ĩyo nĩ kũcinwo ĩcinagwo. Nĩ gũcinwo. Nĩ gũcinwo, nĩ gũcinwo. Na ndinaigua ta waigĩrĩra president, kana nĩguo ũraiguĩra we? Ũ. We. Niĩ, niĩ ũkorwo nĩ ũmenye, niĩ ndirĩ kĩgenyo. Na Ruto today, ona ti ndaronu nĩ Ngai ta kĩhuruta. Aroni nĩ Ngai e kĩndũ kĩũru icio. Ke twambe twethe mbeca ici. 49 nĩ till number. Okay. 4940505. Turenda twethe handũ. Rĩu nĩ ũkuma Gĩkomba rĩu. Angĩkorwo rĩu ũringĩte na 93 wacũtha na 93 rĩ. 93 93 rĩ. Twethe handũ tuona mbeca ũrĩa cikũingĩra rĩ. Tuone handũ tũgwetha kĩea. Nĩguo. Ngai atũhotithia rĩ, twambe nyũmba. Nona? Ona ũngĩiga gathoko hau harĩa tũkuona Ngai nĩ agũtũteithia. Ndĩrakwĩra Ngũrugĩra hau nja. Ngũrugĩra hau nja Hau. tũirio twakwa. Ona ti tũirio, ĩ nyũmba ũkũrugĩra nyũmba. Rĩu rĩrĩ kĩbanda, ũkendagia tũthũkũma tondũ nĩ ũmenyerete gũikia tũbeca twaku haha gĩbeti-inĩ. Ũgacoka ũgathoma kiugo kĩa Ngai. Ngai angĩtũhotithia tũngĩona handũ tũgwetha kĩea, twake kanyũmba, Kanyũmba, yes. tũgitagite gathũnũ kega, nona? Harĩa nja twĩkĩre kĩbanda. Ũkorwo na gataito gaku nĩ ũkaririkana atĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ yarũgamire nawe rĩrĩa ũroigire mbu ũroya moko na igũrũ ũguo na nĩguo wĩ beautiful. Wajona handũ andũ anini tũkĩina rĩ, itindaga ngĩoya cibika. Ĩĩ, ona wanyona hĩnjĩte ũũ. Kũinaga atĩa? Cibika ya Ngai. Kũina? Cibika. Kwanja ndĩ mũnini ndaikagĩrĩra ndarama haha. Ũkahũra? Ndatũgĩthiũrũrũka ngathiũrũrũka na kagũrũ kamwe ũguo. Na nĩ kũririkana ũrĩa ndainaga ndaci. Ngamenya ndiarĩ mũcara. Haha githĩ ndirakĩheo mũcara. Ta rĩu githĩ ti ũhoro ũyũ ũtũmĩte. Ũyũ rĩu nĩwe ũrakũheithia mũcara. Ĩni. Nĩgetha ũigue atĩrĩrĩ, kwa Ngai ti gũte. Na ngakira ngamenya atĩ no ngũikara tondũ nĩ arakĩndeithũrire mwaki ũcio. Ndũnakua. Nĩ ũrarehetwo na ngoma, ũraikĩtio ngoma, tahana ngoma. Nĩ ndera we. 4940502 till number, till number. Ndenda ũikare ũkĩndoragĩra kĩhumo tũkinyĩte kũ. Andũ nĩ aingĩ mũno marahũrĩra na kũrĩ andũ aingĩ mũno marandũmĩra mbia. Rĩu thĩna ũkoragwo rĩu mandũmĩre nĩgetha rĩrĩ tuone kĩrĩa Ngai agũtũteithia. Gaithuma Grace Benedict Wambui Mburu is in US 10,000, Simon Murashia 5,000, 19,000 ni Beatrice. Ciothe nĩ tũgũ transfer house Stacy twarũgia ithaa. Nĩ tũkũ rĩu ĩno ĩthire gũthiĩ amba ũrenge thimũ. Wa Maina, thank you. Gũkũ Kameme-rĩ, na nĩ ũgũtiga tugĩra ihoya rĩ, tũtirutaga wĩra wa kũhothithia tondũ tũremagwo tũkũhothera ũ na nũ tũtakũhothera. Rĩu no Ngai nĩ egũtũteithia. Anene aitũ rĩ, matongoretio nĩ CEO witũ rĩ, mamu wao nĩ ehurũkire na nĩ njũĩ ahurũkire na marika maku. Koguo nĩ tũkĩte gũkũ ithuĩ tũgũteithĩtie na wĩ wa rika nginya rĩa mũtumia wĩtagwo Wangĩna. Nĩũĩ Uhuru wa Kenyatta? Ĩni. Aja ũcio nditũra ndĩmũcaragia na ndũmĩrĩri yake ngamwagama. Na Gachagua? Gachagua nĩ eka mbaki kũrĩ ũcio. Kwanja Uhuru. Tondũ nĩ Ngai ũndehete gũkũ. Ta nĩ okĩrio gũkũ rĩu nĩ ekũkĩrio nĩ athikagĩrĩria. Njĩtĩre Uhuru tũikare ndiũĩ. Anderson wa werũ tũkĩrĩrĩei wangĩ na tũikie kĩndũ. Harĩa arĩ. O harĩa arĩ. Mũtumia ũyũ ndekoma thĩ rĩngĩ. Ndeikara kũrĩa mwaki-inĩ wa thaa 9 cia ũtukũ. Ndegũikara kũu rĩngĩ. Na tũtiroiga nĩ kũũru, nĩ ihinda rĩake, nĩ tũkũmũrathima twĩ ta Kameme kayũ ka mũingĩ. Till number kũi wĩ kũrĩa Nyamakĩma nĩ 4940505. 4940505. Ngai nĩ akwendete mũno tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Na nĩ ũkũrutĩka mũno. He mũndũ ndĩrona akĩnjĩra nĩ akũndeithia e haha mũira tũrũgĩte ithaa. Nĩ andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra. We wĩ thimũ-inĩ yakwa na wĩ mũrata wakwa, kana wĩ waziri, kana wĩ PS, kana wĩ kĩ? Hello? Ndona wanyandĩkĩra ka message governor Mwaura wa Finsco. Yes, baby top. Kũiyana atĩa? Ndi mwega mũno, wewe ũhana atĩa? Ndirĩ na ũru, ndĩrenda kũrũgia ithaa ndona ka message gaku. Kaĩ wanyitwo nĩ roho wa kũndeithia? Rĩu ndakĩona we nĩwe watuĩkire gĩtungati gitũ. Rĩu to nginya ngaki- Wanyitanire wangĩnyitanĩra Rigathi wa Gachagua tũkũrũĩrĩra rũrĩrĩ. No nginya tũikare na rũrĩrĩ. Ĩni. Atĩ waiga twĩke atĩa? Wauga we ũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩndawonire wa mũtumia ũcio. One haha nĩ arakũigua. Na rĩu maitũ ngũmwĩra eyũmĩrĩrie. Nĩguo. Na ndĩmwĩre niĩ mwenyewe nĩ ngwĩrutĩra. Kamwĩki koyaga ndĩrĩ. Nĩguo, nĩguo. O mũndũ, o mũndũ, o mũndũ Kenya erutĩre, ũcio nĩ witũ, nĩ wa kĩrĩma, nĩ witũ, Nĩ na mami andũ arĩa witũ. nĩ a Kenya, nĩ nga. Rĩu niĩ ngwĩka ũguo ĩ. Nĩ ngũneana mũgũnda gwakwa kũrĩa Thika Groove. Wow! Amen! Wow! Atĩ wa mbeca cigana? Ngũmũnengere kĩa kĩa mirioni inya gwakwa. Woo! Amen! Amen! Na ndĩmũnengere nginya title, na we nĩ ngũka nĩgetha ũnjĩre na mũke nake obici, na ngũnengere wakiri wakwa nĩgetha title ĩyo ĩ-transfer yandĩkwo rĩtwa rĩake. Ithuĩ nĩ tũgwetha mbia cia gwaka. Thank you. Thank you. Wow. Thank you, Wow. Finsco. Thank you, Wow. Finsco. Thank you, Finsco. Wow. Asante. Reke wĩrwo kaũndũ nĩ maitũ. Aria na mũthuri. Njire. Wĩ mwega. Ĩ ndĩ mwega mũno maitũ njĩtagwo Mwaũrai. Ĩ. Oye. Na nĩ ndonire ũhoro waku pole sana. Tũtigũkũrekereria maitũ nĩ watũciarire. Na ndũkamake twĩ hamwe nawe. Niĩ ndimakaga tondũ Ngai nĩwe ũnjũĩ. Rĩu rĩ, Amen. rĩu niĩ ndĩgĩtagwo ũguo waigua ngĩtwo. Ĩ. Na gĩthomo thomaga kwa Maina wa OTC. Maina wa OTC nĩ mũrata wakwa na nĩ njĩgĩte kuo hĩndĩ arathiaga gũtuĩka bishop. Ona hĩndĩ ĩyo. Ndarĩ kuo na ngĩaria twĩna gĩtungati gitũ Rigathĩ wa Gachagua. Ĩĩ. Na ngĩona hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire Gachagua ngĩona andũ nĩ marauga nĩ igenyo. Ĩ. Mageta mũndũ mũthii magacoka agetwo mwana. Ĩ. Nĩ ndamuonire e mũthaka mũno na ngĩra Ngai ũyũ ndũkamũtige ũyũ ndũkamũtige na ndũkamũrekie. Kwanja ndanga Kĩrĩa Gachagua witũ. Tũkĩhumba Maina nguo ĩno ya bishop rĩ. Ĩ. Rĩu nĩguo ndamuonire biũ. Aya, tareke gavana tũkũhũrĩra twamba tũthome mohoro nĩgetha Ngai tũgũcokerie ngatho nĩ wĩ kĩaya handũ kĩa mirioni icio. Oi. Ndongererwo kĩndũ. Oi. Oi Ngai. Asante, asante, asante sana. Oi. Asante, asante. Okay, rĩu rĩ Stacy ĩno rĩu nĩ kũmove na nĩ njega thimũ ĩno nĩ tũ Jaja. Microphone Stacy. We need to move the money. Rĩu rĩ maitũ rĩ nĩ mbeca rĩu nĩ ciũkire ciihũra na thimũ nona ndũnekĩra mwaki. Rĩu nĩ tũkũmĩakia nĩgetha tũhote rĩrĩ kũmĩakia. Charger ndĩraruta wĩra. Tũgwetha twethe thiũ handset ĩngĩ twĩkĩre sim card. Kish. Comore. Right, Top Care maratwĩra atĩa? Top Care nĩ matũikĩirie kĩndũ? Top Care matirĩ mararia. Okay, haya. Ĩ, Top Care harĩa mũrĩ nĩ tũgũbatara kĩndũ. Top Care maratwĩra mena ng'ũndũ njega mũno marendia kũrĩa mwena wa Juja na ciringi ngiri magana matano ma 95 kũrĩa Juja, Meja. Joska Kangundo Road. Tutatoa saa hizi. Yes, na 395 namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya ni 0719 111 555 0719 111 555 kana ũmacerere harĩa Ruiru Greek Towers nĩgetha wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. Yep. Handũ ũngĩta haku. Yes, na Top Care Lands Kenya. Arĩa me online, thank you so much. Nĩ rona makiri na makiri. God bless you so much. Niĩ no ndĩmũcokeirie ngatho mũno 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 mũno. Rĩrĩa ndamwĩta ndaiga Mwĩtĩkaga ma. tũgetĩka Na mũ- tũgetĩka. na mũgoka. Tũkarathimwo. Tũkarathimanĩrio We hamwe. ũrekĩra emoji ndũikaire. Yes. Eh? Korwo nĩ a word of encouragement. Nĩ Ĩĩ. ihoya woiga. Yes. Ngai nĩ akũigua. Kana no gũtũikaria haha. Kana no nginya gũtũikaria. Yes. Even moral support. Oh yeah. Yeah. God bless you and God bless you so Abundantly. so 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 much. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo twĩna nĩ tũgũkorwo twĩna njorua ya kothi part 2 koguo nĩ tũgũtindĩka ithaa rĩrĩ ndarĩkia kũrĩha bill cigana ũna nake Maina wa Kĩhumo agerie kũgeria kũmove mbeca icio. Tũtikwenda gũkorwo tũgĩte mathaa no ũngĩigua cigĩkinya hau nĩ Ngai ũtũteithĩtie mũno makĩria. Amen. We are doing more than you can ever imagine. I'm telling you. Yes. It's been God. Yes. Yes. Maybe with your permission, the Dr. Kaswiti no anjĩre areke tũtigatangathe nĩ how much. Yes. Yes. Please. You know. Yeah. So kũrĩ andũ oru. Kũrĩ andũ oru ona waigua tũraga kũrĩa ghetto ya Gĩkomba. Metagwo Agĩta. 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 Gĩthemengũ. Wa Gĩthemengũ. Gĩthemengũ. Tana nĩ rĩrĩa cũcũ witũ hanini. Eh? Gĩathira ona rĩu. Gĩtirĩ gĩagĩta. Ũguo twĩtagwo rũgi. Na he angĩ ona na he angĩ ona mangĩgweterera magũtunywo tũbeca tũu. Rĩu tũtigũtangatha nĩ mbia cigana. No rĩu harĩa tũthiĩte. Yes. Tunĩte ĩ. Yeah. Ng'ongo na ng'ongo. Haiya. Yes. Ona tondũ twanakorwo haha hĩndĩ ĩrĩa kamwana karĩa gaitũ rĩ. Ai. Ona tũtakĩrĩ tũu no ũguo. Aca mũthĩ nĩtũtuĩkĩtie ng'ongo na ng'ongo twambatĩte ĩ. Na nĩma nĩ mũrũi mbara. Ngoro ikagĩa na thayũ. Na no ndũrĩ kũhũrĩra rwĩmbo rũmwe rwega. Niĩ thiaga kanitha-inĩ ndaigua ndirĩ na gĩcunjĩ gĩa kũrutana ti kwenda. Ũtarĩ na gĩcunjĩ. Ngambĩrĩria kũrĩrĩra kũu. Ndona atumia arĩa marathiĩ ũguo magĩcokaga. Makĩruta. Ciama cia kwĩyendera kĩkĩ na njiarĩtwo ũguo niĩ. Na ndũrĩ we hĩndĩ ĩyo ũkarĩrĩra Ngai na nĩ ũrenda kũrutĩra Ngai. Kaũigĩtwo kĩ gũkũ nĩ Ngai na nĩguo wagĩciarirwo. Oye, na he mũndũ wĩ nacio na ndarenda kũruta. Angĩruta goko akũnjĩte gũkũnja. No maitũ witũ arathiĩ agakorwo na ndarĩ na gĩa kũruta, akarĩrĩra Ngai. Akarĩrĩra Ngai. Ona we wĩ haha na ndũrĩ gĩa gũikio na ciringi ĩmwe, ona 5, ona 10, ona 100. Rĩrĩra Rĩrĩra Ngai. Rĩrĩra Ngai. Ngai waku nĩ egũka. One day. Yes. Mũthenya ũrĩkia ta ũrĩa ũngĩ, na Ngai waku no arĩũka. All right. Amen. Aya, mũini wa kĩhumo arorwo nĩgetha twethe, no twethe raini ĩngĩ, no tũheane raini ĩngĩ. Ona nĩ ngwĩciria Kishi nĩ ekĩra thimũ-inĩ yake. Ndĩrakana. Ndĩraruta wĩra. All right, reke tũ organize haha. O nĩ ĩrĩa nene njakatwa. Yololo. Mũcoke hau mũcoke. Kana nĩ ĩrakia. Ĩno yaku. Nĩ ĩcokie mwaki-inĩ. Na rĩu ũmenyaga atĩa nĩ ũrahũrĩrwo kana no gũthikĩrĩria? Kĩrĩa kĩega ĩ. Thimũ njega rĩera rĩega mũno. Nĩ tũrĩa twa tene. Nĩ. Gaka rĩu wagũrĩte mbeca cigana? Ndatwo nĩ mũirĩtu wakwa. Oo. Na nĩ kega. Oh, charge. Oh. Gakona ndĩragũrire ira. Gacharger. Hau haitũ. Gũkomba hau haitũ. Na rĩu rĩ, no wahonokirie mbeca iria wakĩendetie kĩrĩa kahũrũra gaku. Ndarikwo na kĩaitĩkire ngĩnyita ũyũ mwana. Ciothe ikĩitĩka. Nginya maciringi, nginya cia noti. Ciothe. Nginya nguo, ti gũitĩka kũhĩa. Nginya nguo iria cia ngũrinũ. Ciaku cia gũthiĩ kanitha? Ndũrĩ ona ĩmwe? Ona ĩmwe ũguo. Na Nyambura wa Karaikũ nĩ Nyambura wa Karaikũ wĩ Rũngai ta nĩ tũgũkuoera measurements nĩ atumaga, nĩ atumaga. Atumaga icio cia ngũrinũ. Ciothe ikĩhĩa. Ta igĩrĩ ndĩrahetwo nĩ mũtumia wa Maina Otis ũcio mũhunjia witũ. Irahĩa. Anyendete ca nyama. Mai, niĩ ndirĩ nĩ nginya iremba nginya ki. Ndũnanyona ngiuga ngiuga ndĩnyitĩte ka ona nguo cia kĩgongona ciothe na cia kana kĩrĩu Ngai. Gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo. Hĩ, we maguta magakũrĩrio ũneneha gũkĩra wa gũciara. Nĩ ruo na mwaki warora ũguo ũkona tarĩ kanini. Na nĩ mũnene. Tarĩ kĩnyũmba hau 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 hagatũrĩ ya kanjũĩ. Na niĩ ndiũĩ nyũmba ĩyo ĩkĩendagĩrwo nĩ Ruto kĩ. Tarĩu ya hĩndĩ ĩyo gũkũ kũngĩ gwitũ tũrĩ kwa mirioni kũrahĩa. Na ĩrĩa rĩ nĩ ndogo ĩrarutwo ũguo na tũtirica. Tũtirica, tũtirica. Ui, kaĩ ciana irakĩũĩ kana mahiga mahiũha nĩ moru. Irahĩa mũko. Ciagĩthire, rĩu ũroiga atĩa? Ciagĩthire makĩrutia mũico ũyũ na arĩa angĩ ũyũ. Ndĩrenda gũkwĩra rũthingo rũrĩa rwahutirio ũguo. Rũkĩgwa. Ciana iria gũtirĩ wokĩrire na tũtirerwo. No nĩ twacokire tũkĩigua atĩrĩrĩ, hi, na mwĩmenyerere kũrĩa nĩ njeci ĩkuo. Ĩthiũrũrũkĩirie na nyũmba. Kumbe rĩrĩ mathiũrũrũkĩirie nĩguo rũthingo rũgũire. Na ciana ciothe ciakomerwo. Nĩtũramenyaga ũhoro ũcio thutha. Hĩ. Be tu. Ngai nĩateithie Ruto tondũ nĩarutĩte wĩra mũru mũno. Tũmbe tũrore kana ĩno nĩ ciakanire thimũ. Ona Samira ndagĩtũtũmanĩre thimũ basi. Na thimũ nĩ acio mũrarĩa wa cũcũ. Ndũkamake ona ti thĩna mũru nĩ thĩna wa rĩrĩ wa mbia. Wa mbia ũrĩa cirehire. Cingĩhire rĩu ti mahuti. Nĩ mbia. Ici cũcũ witũ. No amba ũigue nĩ twamba twagathĩkwo mburoti ya mirioni 4. Mirioni, mirioni nĩ njũĩ nĩ ũĩ mirioni. Ndaciũĩ, ndũngĩnjigĩra nĩ mũndũ gũtara. Ũyũ akwĩria ngũhe rũgano rwa ũrĩa ndarĩ muohe. Haiya, kaĩ wohetwo? Ĩĩ, nĩ hĩndĩ ya nyuma. Mĩaka 3 na mĩeri. Mĩaka 3? Warĩ njera? Ĩ ciana ici rĩu ciaku? Ithuĩ ndiarĩ mwana. Oh, karĩ kairĩtu. Wohetwo njera ĩrĩkũ? Nĩ ndĩraheirwo ciana njikarĩte. Ndiarĩ kamĩtĩ. Ngai. Ĩĩ yakinyĩte marathamio. Ehe. Ĩĩ. Wohetwo nake? Twakinyitĩtwo nake agũthiĩ kũu marathiĩ na ithuĩ tũkathiĩ njera. Ũgĩthiĩ kamĩtĩ. Warega gũtherenda. Haiya. Hĩndĩ ya muma. Cũcũ ndarutagia twarutagia ndoo nĩwona kaũiyũ kibiria bitĩra kaigani ũguo karuta ĩkombo kamĩkinye kũu ĩ mũtwe. Ndoo ya kĩ? Ya mai ũtakĩri icio cia marima. Na kana nĩ ciarĩirwo hau nĩ mũtumia kana nĩ yarĩhĩirwo hau ndũgakĩũrio. Ngai tũkĩrĩkia. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya nĩ majaneti. Rĩu mau mau nĩgetha tũheo wĩyathi. Mũheo wĩyathi. Mũkĩrũĩra wĩyathi. Ĩĩ tũkĩrũĩra wĩyathi. Mũkua ndoo. Ndoo ya mai na wathiĩ Na hĩndĩ ĩyo njera. wĩna kĩremba ũraigĩrĩra kĩremba igũrũ. Tũtiakĩhete kĩremba hĩndĩ ĩyo. Ngai. Ehe, mũgathiĩ mũgaita kũ? Tũgaithiĩ tũgaitĩrĩra rĩrĩ nyeki ĩrĩa ĩtagwo ya kĩgombe ĩrĩa njeke ĩigagwo ta mũrĩo. Ĩgatũgũtwo kũrĩa kamĩtĩ njera. Nĩkuo mũgũtwara. Atumia maceragĩra kũu ndoo-inĩ? Kamegũcerera kũ? Megũcerera kũu. Nĩguo gathiĩ kuombwo ta keki cia tene rĩu irakĩrio gĩthimio ũguo itirarĩ fashion. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ ũira wa Ngai wakwa nyeki igunyũ iria irarĩa ĩkarĩo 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 yathira biũ ndũĩ nĩ yatukana na tĩri nĩguo ũkũhakũrwo ũkahanda irio mĩgũnda cia kũrĩo nĩ mahuthũ. Ũngĩonire ta biribiri hoho ĩrametameta ũguo biribiri hoho iria twakagĩra thumu ithuĩ thumu warĩ ũyũ Kĩoro kĩanyu harĩa mũitire kĩoro atĩ biribiri yahandwo hau hoho yeka ũguo. Rĩu wanyitwo mũgeni tondũ ndũrĩ wona ũũ twakandagwo cindano yaiganaga karamu gaka na wakandwo ũrĩa thaa thita kũrĩ kinya rĩ mũkarĩe ũkarĩe Wakandagwo cindano yake na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ wewe wewe jamu ya pesa bana ama mtupatie namba ingine iko shida hapa horai tu mutikanagane please witu twambe tutheke hanini nĩguo kaciũkire na njĩra ya mũrurumo wa Ngai. Ĩĩ, amen. Kana kameme Ka Ngai. tunete na gaka ndĩkendete ta mwana gaka kameme tiru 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 ũmenye ndĩihũraga waigua ĩkĩrehe thĩna nĩ hiũhire ĩno haiya panacheza na Mungu Hapana cheza na mtu ako na neema. atĩ rĩu kũrĩa ho atĩ mũrakandwo cindano ciake cũcũ witũ cia kũhota kũrĩa tondũ irio ici waciona na haha he thũkũma he igunyũ he mbũca na ti njunge na irio icio ĩyo wacindano wathecwo ũrĩa wathite gĩkinya ĩkũhũta nĩ ũndũ mũnene koguo nĩ warũire wĩyathi. Niĩ we gũtarĩ kũũru Ngai kũu hĩndĩ ĩyo. Ũtukũ na mũthenya warehe thĩna wĩka macini ũkanyongwo gwĩkagwo atĩa warehe thĩna ũgĩkwo ndanaigua kandi no ndacokire Ngai witũ akĩnyenda ĩ atumia nĩũigua nĩ kũrĩ andũ a maica ndagĩthire kuo tondũ kwĩ ngũrwe yakwa twakũnjaga ũguo twahũra ũtukũ kaiga haha mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ ũgĩkũyũ kau ngamũkũnja ũrĩa wĩkaga ngũthi-inĩ ĩno ũngĩkiuga nĩ ya bathi ũngiuga nĩ ya gũkũnjwo ndũngĩtĩkĩrio. Reke mũthenya wa thigũkũ ũkinye kaĩ ũmahuru wauma rĩu ũmahuru Ngai Ngai niĩ ngĩonia na maitho tondũ niĩ ndakũnjaga mĩrengeti ya kũrĩa tũkomaga njera kamĩtĩ njera thĩiniĩ rĩu ndakĩrĩ kirina wa airĩtu aya maica rĩu Mũthenya wa thigũkũ nyama igaikio, kĩ gĩgaikio, kĩ nguo cia raia makaneo magekĩra. Na indo icio ciothe ciaremagwo ngũkũnja mĩrengeti-inĩ ĩno. Nĩ mũthenya wa kũinũka ngũkwĩra atĩ. Mĩaka ĩrĩ, waikarire mĩaka ĩrĩ? Mĩaka ĩtatũ. Mĩaka ĩtatũ. Na mĩeri ĩyo. Ĩtandatũ. Niĩ ndakũra ndanetwo mbeca nĩ airĩtu. Kũu njera? Ĩni. Na ikohwo ũndũ ũrĩa ithuĩ tũtirarĩ na mũrengeti mahinda marĩa we nawe. Ĩni, gatarĩ ngũkũnjĩrwo. Niĩ ngiuma bara. Ũgũthiĩ kũ rĩu? Ũyũ mũirĩtu mũtikareke ainũke ũguo tondũ wĩra ũrĩa arutĩire. Wa gũthambia. Tũrutĩirwo na wĩra ũrĩa tũrutĩte na tũtirĩ twamenya ũrĩa twĩkaga kũu njera thĩiniĩ. Na gũthambia. Ĩni. Atĩ mũndũ arehaga thĩna akanyongwo? Ĩni. Thĩna no ũgũkua. Na kwarĩ kũũru nĩ kũrĩ mũndũ watinagio twĩranie nĩ kũgũrũ kana nĩ guoko. Ngai, hĩndĩ ya mũthũngũ. Ĩni hamwenje. Na harĩa ndĩrauga, harĩa ndĩrahenania, Ngai nĩ araigua ndĩraria. Rĩu wauma njera ũgũthiĩ kũ? Nĩ ũkũrekio ũkainũka wega. Ũkĩinũka, ũgĩcoka Zambezi? Agĩkinya harĩa mũrango nĩ kũbirigicwo. Wĩrĩ-inĩ twakĩmenyaga mũrengeti ndio namba. Gakũhitwo gatigwo. Ngĩinũka akamũgũga. Ithuĩ ndwerunda. Mũgũnda witũ warĩ ũcio na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩgũnda ya kũhe ya mũndũ kũrĩmwo harĩa tũrĩkinya. Ũkĩinũka? Ũkĩinũka. Rĩu hau nĩho wanjirie bamĩrĩ yaku? Rĩu hau rĩ ndĩragĩũka ndĩ mũgeni na na ũndũ ũraigua thĩna ũyũ wothe tũnorete ta Ngai witũ itakĩhotaga kwambata karĩma. Ũhotaga kwambata karĩma? Karĩma-inĩ. Kũnora nĩ kũrĩa Ũraigua hĩndĩ nĩ ũraigua ndĩ cleaner ya kũgĩra indo riko we. Cleaner. Hĩndĩ ĩyo ndakĩgũnyĩrĩtio Ngai takĩrĩ kairĩtu. Manyanga. Na niĩ hĩndĩ ya airĩtu a hĩndĩ ĩyo marĩ a mwarĩ. A mwarĩ araugaga kanitha. Gũtiarĩ ithako. Na nĩ arĩa nĩ magimaraga mĩaka yanyu. Nĩ maruaga. Rĩu ũgũcoka wanjie mũtũrĩre kũ woka rĩu ũtakũhota kwambata karĩma? O mũciĩ gwitũ. Rĩu ũgĩũka nona ti ta Kenyatta. Umĩte njera. Mũkinyĩtie kũ ũhoro? Maina Kĩhumo nĩwe ndĩrenda kũigua. Nĩ ĩroya? Okay, nĩ mwahota kũruta? Na nĩ ndĩramĩthondeki- Rutai ciothe. Ndĩramĩthondekithia. 4 9 Ona ngoma ĩyo nĩ ihingũre kũrĩ o ngoma ciũkaga itwaranaga ona mũndũ. Na niĩ ndikĩrĩ wakwa ngoma. 40, till number 49 40 505. 49 40 505. It's a till number. Yes. Eunice Njeri Gĩcũngũ. Njoki Gĩcũngũ, ti Njeri. Njoki Gĩcũngũ, Eunice Njoki Gĩcũngũ. Nĩ mũtikĩgerie gũikara mũgĩpushaga. Yeah. And Safaricom wanafaa kukuambia till haijaangi, so and then ime Ndio ninatengenezewa. Nĩ makundĩkio na makundĩka no Ngai no egũkundũra. Na itakĩrĩ ũiru niĩ ndigagwo nĩkĩ gĩtũmaga njiguĩrwo ũiru. Gũtirĩ mũndũ ũkũiguĩra Niĩ ũiru. ndimenete mũndũ niĩ. Aca, maitũ nĩ rĩrĩ, nĩ mbia cingĩrire nyingĩ. Ona ti haha ndĩ, nĩ na kũrĩa ona gũciarwo gwakwa. Haiya, nĩ ũiguaga ũiru? Ĩni. Ngai. Ona twana, Tũgĩthemengwo? Ĩĩ, nĩ mata rũtagwo gĩthemengũ. Magathemengwo. Atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ndoima njera rĩ, ngĩruta wĩra ta mũrĩi wa njohi. Niĩ na njohi ngĩendetie Tusker. Itanahonoka. Wendagia ngũ. No ngĩũka kuohwo gĩkĩ, ndaringirwo igĩrĩ nĩ mũndũ ũtarona. No nĩ ndĩrona nĩ mũraihu na gũkũ. Wendagia Tusker kũ cũcũ? Rĩmuru. Ngai, no we nĩ wanyuaga. Wendagia nginya ũ. Ũtahonokete? Etagwo Gĩceha wa Rũhũ. Nĩ waku. Ũngĩthiĩ mbaũ ya airĩtu erĩ. Wanjiru na Njoki kũu ndũgathake nĩ megũkũraga no mũrangani na matheti anyua niĩ ndianyuaga njohi. We ndwanyua no nĩwendagia. Niĩ twathũkũmaga na hĩndĩ ĩyo mbeca cia Limuru rĩ cietagwo fortnight. Ume pin number unaiona? Till number Professor Mangurio, till number ni 49 49 40 505. Wale wote wananiandikia, nitaangalia, nimeangalia, nimeangalia 49 40 505 na ni till number inaitangwa buy goods na rä othe maranyandĩkĩra thank you. All right, thank you. Till number nimeweka, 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 thank you so much. Ehe. Atĩ mwathũkũmaga hĩndĩ ĩyo kĩrabu. Warĩhagwo ta mbeca cigana? Iya. No twakire ici mũno andũ marĩo etagĩrĩra marĩo. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo mami mareganĩte na baba magatigana matirionana. Niĩ nĩ niĩ ndĩroire kĩgamba. Atĩrĩrĩ andũ marĩo arebi marĩo. Marĩirwo wamũtwara cuba igĩrĩ ũkĩandĩka nĩ ikũmi nĩkĩ ũratindĩrĩra hau. Nama ũkamaiya. Nininĩte kimita itarehete ũteithio mũciĩ ndiaiguaga thĩ. Ira nĩkĩo Ngai anyendete mũno. Kũu hiya koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ kũiywo mbati hĩndĩ kĩngĩ. Ũguo kĩndwambĩrĩria rĩu akĩrigirwo wĩtinde ũtindĩrĩire mũndũ atarĩ mwana ũmwe irigũ. Na nĩ arĩirwo. Na nĩ akĩnyuire na nĩ ndũramũruta mũhuko. Ũkamwĩra anyue cuba ikũmi. Hĩ ehe. Kana ũkaciganĩria hau. Ũkaumĩra. Rĩu nĩgetha ũhonoke gwathire atĩa wendirie kĩrabu mĩaka Rĩu mĩigana? nĩho hakĩrĩ ngumo ya Njoki wa Gĩcungu na nyina Limuru na ciana ciao. We athũkũmĩire ciana ciao ĩ. Ngamenyaga inyuĩ. Nĩ mũrĩmenya. Ndaringagwo itherũ nĩ mũndũ ũngĩenda kũũtha mũndũ. O no magũkũringa itherũ. Endete ciana citũ ma. Ngai. Ĩyo ya. Hau no ũraringwo itherũ nĩ arũme? Ĩĩ we nawe rĩ. Bakĩrĩ nĩ mbũri ũrarĩithia hĩndĩ ĩyo. Nĩ andũ. Mandandĩkĩtwo nĩkĩ etagwo Gĩcehe wa Rũgũ. Andorire na niĩ ndirakĩigua ũrĩa aroiga. Mũno ũyũ mwana ma oimire kũ nĩ thĩna ũyũ. Ndiarĩ ũndũ ũngĩ. Kwendia tu. Kwendia. We na kuongerera bill ciaku. Tũgĩthũkũma. Tũkĩmũthũkũmĩra. Mwacokire kũmena na na kĩrabu kũ? Ĩĩ na Ngai kaenda. Ũkĩhũrwo no akũhũrire ikobi? Hau hatirĩ mũndũ tiga kamũndũ kamwe kangorete harĩa. Wakiuga he mũndũ akũhũrire ikobi maita merĩ mũndũ mũraihu? Hĩndĩ no ndacokire kũmenya nĩ Jesũ wanjĩta. Okay, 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 okay. Nĩgetha rĩu ndigithio njohi. Na kũiya. Kuongerera bill. Nĩ njiĩte na ngoka na ngatiga mothe. Ehe. Na rĩu rĩ andũ harĩa makũringa itherũ ndũrĩ ũragĩa kana? Niĩ? Nĩ tũronana nao? Nĩ gũthaka ũrathaka. Kwanja ndathĩnirwo nĩ kamũko kira kĩnyitĩra haha. Kĩgũnya. Ũkana gũkũ ngoma ĩno. Kĩgui gĩkĩ ũtindaga haha ũhana mũndũ. Ndĩrarũgama ũguo ngamũrora. Nginya borithi igĩũka. Ngĩmera atĩrĩ, tera tera huyu akwambie pesa hizi ananipatia. Au ni cuba ngathi kisha kunywa. Huyu. Na nĩ kũniharibu gasi yangu mimi natua. Hiyo natoa. Ile na usanga. Nĩ wivu. Nĩ wivu. Mwana wanga akĩrĩ kuo. Atĩ kamũndũ kau gakwĩrire atĩa? Ũkoragwo kĩgui gĩkĩ. Kaĩ nako kararia atĩa? Na nĩ kunda ngũtũmĩra maheo gũkamũra njohi kũu. Kũu Limuru. Marekereire yaroge kuo ũguo. Nĩ kũra kũrire. Nomba. Atĩ watwarĩte kũ. Nĩ kunda ngũtũme. Koguo ti hĩndĩ kunda ngũtũme cenjia. Tamaka oigaga andoragwo ũguo akoiga ũyũ mwana niĩ tiga ndĩrahikirie mũthuri rĩu ũyũ nĩ ingĩamũhikia tondũ Kai agagwĩta kĩgui niĩ ndirĩ ndaigua ũguo. Nĩguo. Mwathani. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩkunya moni. Twakĩendagia njohi akorwo nĩ mathandũkũ igana rĩkathira ũtukũ ũmwe, we ũreciria nĩkĩ kĩu? Mũkĩmaboraga. Ĩĩ, tondũ rĩu mbaa rĩu no gwa gĩceha tũthiaga mũno ũtanarĩo no gwa gĩceha, no ngĩmenya harĩa ndagumire rĩu ndacokire kũmenya nĩ Ngai wanduta kuo. Nĩguo ndagĩũkire ngĩigua nĩ ndagarũra mĩthiĩre ya waganu ya na nĩ waganu wa ciĩko ti ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ũyũ mũthuri wa kũingĩtie waiyaga ngũkũ muoyanire kũ? Tuoyanire tũtoyanĩte mbere ngĩmenya na Muoyanĩire kũ Ngai mwathani? O ũguo na baba wao nĩwe nĩguo anyendete ma. Ndendete mũthuri ũcio maĩ ndamũrugagĩra mĩgate mĩega. Nginya nyina wa mwanake onaga ta twaiguana mũndũ. Kamaka. Aruga mĩgate mĩega? Niĩ? Ũkarugĩra mũthuri mĩgate? Ona iria nyona haha. Ũkĩndigĩra. Tũroka kũhingũra nyũmba yaku. Ndũngĩtĩkia kana nĩ niĩ ndugire. Mĩgate? Ya kona inya, ya kona cita, na ngĩo ici ndĩrona nacio nyũmba. Ngĩo cia rĩu ũrĩrugaga na kabagara? Ndamenyeirwo kĩu. Kĩo? Atindaga akĩruganĩria mbarĩ yao mĩgate kĩ. Nake mũthuri ũyũ rĩ, rĩu mũcemanirie bara kana mũcemanirie kũ? Ũrĩkũ? Ũyũ ithe wa twana tũtũ hĩndĩ ĩyo. Ũyũ ũraiya tũgũkũ. Nĩ mbere mũno. Ona tũtaikarie mĩaka ĩrĩ. Haiya, no nĩ wagĩire. Hau twaikarie mĩeri mũgwanja. Kwanja akĩiya ng'ondu ya guka. Ĩngĩ ya muma nama. Agĩthiĩ kũhenania nayo atĩ nĩ wa muma. Nake agunirwo nĩ kũhakanĩrwo nĩ ithe na ng'ombe. Na ngĩoragirwo nĩ mau mau. Ngai. Anjigĩrĩire kĩgenyo. Na nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ gũkũ mũciĩ nĩ ihĩio kĩ ciarĩ mũciĩ rĩ. Rĩu ũyũ nĩ wa ithe na ũyũ nĩ wa ithe. Airĩtu mokaga kũu marĩ hĩndĩ ĩyo ya nĩgetha. Inyuĩ no gũtheka mũratheka nĩ mũtigire kũrĩra na mũtiranjikĩrie kĩndũ inyuĩ. Rĩu nĩ ya kwamũka 49 40 505 49 40 505 ĩtagwo TBT. Eunice Njoki Gĩcũngũ Mũhoro na tumepin pale arĩa marathikĩrĩria. Please arĩa maranjĩkĩra thimũ-inĩ yakwa nĩ ihũrire twĩkĩre harĩa till number 49 40 505. Stacy atapush kwa till number 49 40 505. Nĩ rĩrĩa gũikara ngĩkũririkanagia Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Kei twambe tũtheke nĩ tũrĩrĩte mũno. Ona ũrakĩrĩrire mũno wĩnyitĩte ũguo nĩ nguo ciaku. Tamba ũtwĩre rĩu rĩ, akĩiya mbũri. Agĩtwara atwara kũrĩ andũ arĩa ing'ang'i cia Kenya yothe. Ngai. Itũũra ritũ nĩkuo mokĩte. Atĩ oigaga nĩ wa na mũcenene kũ makoya mbaũ nĩngũkwĩra atĩa. Mbaũ ciene. Makambĩrĩria gũicũhia mĩcinga atĩ nĩ mau mau. Ndakwĩra ũcio nĩgetha ndakare nĩguo ekire. Mũgĩtigana? Ĩĩ. Rĩu gũcoka kũgĩa Na muoyo wake agurirwo nĩ ithe kũmũrutĩra ng'ombe. Ng'ombe koimĩtwo nginya Nyĩrĩ. Ĩĩ oragwo. Mũtumia wa kĩeha. Rĩu mũirĩtu warĩ wa mũciĩ ũyũ gĩkĩ kĩngĩ rĩ. Kĩiyaga ngarara ndakahutio nĩ mũndũ. Nĩũramenya rũgendo rũrĩa twarĩ? Kũrĩa tũthiaga? Tũkaga gũkũ tũkarĩa na tũkanyua na tũgethamba na tũkahura nguo agatũcenjia agatũne nguo ciake tũgĩkĩ na ndirĩ mũndũ ndaroka wa kwĩra ũru. Ma niĩ ndirĩ mũndũ nderaga twĩkire. Mũgĩtigana no mũtiagĩire kana nake? Niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire. Ndakaririe akĩenda kũhũra mami. Naiya. Mami mũnjiari. Mwathani. Ngĩthaithwo nĩ athuri ngĩmera niĩ. Kũu ca. Rĩu mũcokire Niĩ mami gũtirĩ mũndũ njigananĩtie. Mami na Ngai nĩo njũĩ. No niĩ ndikwarĩra njenga ũrĩrĩ rĩngĩ. Ndarega. Na mwathaka nĩ ngwĩita ta mũkaninyende. Na ndiarĩ na ithako. Haiya. Na ndamerie maminyĩrĩrie ũhoro rĩngĩ no mũkwa ngwĩke. Kwarĩra njenga ona waku wĩtagwo njenga. Ĩĩ. Twahanana. Na ciuma hau nĩ ndambĩte kwendio kwenda kwendio nĩ baba igũrũ wa nĩmani. Akwendagia kũ gũkũ rĩu kwa Njenga? Atũirĩtu twendagio tene nĩ athuri we. Kai ndiakorereire. Kana. Eh, mwathani. Rĩu augaga cũcũ makiuga. Aca, cũcũ witũ nake arĩ dot com. Kai nĩ mwendagio? Niĩ nĩ a baba. Rĩu Ona anake nao magathiĩ makera baba mababa. Nĩ ndĩrenda kũhika, nĩ ndĩrenda mũtumia. Akoria atĩ nĩ ithe. Nĩwe nĩ muonete ĩhĩ. So far so good. We are good. Ehe. Rĩu athuri ndũkĩmarĩ ndũgũ. Mũkaigĩra mũriũ gũthiĩ kwang'ania. Kai. Nĩndoya mwana thiĩ kwang'ania. Koguo baba wanyu nĩ endaga gũkwendia? Ĩni. Na ngora gathiĩ kwĩ guka mũkũrũ ndĩia. Haiya. He? Ndĩia kũrĩa kwa Bote. Mũtigo wa gĩcungu gũkũ Ngai. Nĩ ma njĩra yakwa kuma igũrũ kwĩ Ngai. Rĩu baba witũ ingiuga atĩa mwathani ona ciana ũrĩa maikenetio nĩ niĩ Ngai. Hau baba ĩ. Tongoria tongoria nĩ mũciĩ ndũkanareke ũkahĩngithio nĩ mũndũ ũguo wĩna rũthũro mwathani. Ngũririkana waneire Uhuru kĩroto-inĩ ena gacuka ka Maathai na ndũmĩrĩri ĩyo ndirĩ ndamũnengere no no ngĩigua no mũtwarĩte na rũgendo rwega na wĩtĩkĩre tũkonana nake rĩ tũkonana ũguo tũraria na ciana ici. Ngai. Na maithori macio magĩkinyĩra nginya mwana ũyũ ũciarĩtwo gwakwa nĩ arĩrire mũno niĩ na ndamakire ndĩrona mwana ũyũ akĩrĩra akanjĩraga nĩ kũhũ nĩ acio mararuma Uhuru. Ngai witũ ũrĩa ũtũmbĩte na ũrĩa ũtũigĩte we nĩwe ũtũĩ. Na ndirĩ ũndũ ndĩrahota kuga nĩ wega ũrĩa wĩnaguo. Nĩ raini ciothe Ngai witũ nĩ gũthũrwo na kũmenwo nĩ ũndũ wa kĩndũ itaramenya nĩ kĩĩ Ngai. Rĩu nĩ ũnjohorete mũthamaki. Nĩ wega baba. Gũciarwo na mũthenya ũyũ nĩ wa ũĩ atĩ nĩ ngoka mũciĩ ũyũ Ngai. Ndĩrahe ũguo ndĩreraga tũkatheka na ciana ici ũciarĩte. Kĩmahingĩrio mũndũ kĩrĩa arenda Ngai wakwa. Mahingĩrie baba. Nĩwe wandwarire kwa Maina wa OTC mũthamaki. Na gĩtũmi gĩa ũtheri ũyũ baba witũ nĩ kũndwara kwĩ mwana ũrĩa ũhonoketie we na wendo waku. Mũteithio na kũrĩa arĩ Ngai wakwa reke aigue ũrĩa ndĩroiga nĩ ũndũ waku Ngai. Na nĩ njũĩ raini ciakwa nĩ wĩnacio ciothe baba. Na warĩkia gwĩka ũguo irathimo ici ithiĩ na mbere na bũrũri ũyũ wa Kenya ũtige kũũreka ũikare ũũ onakorwo nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie tũrekere nĩgetha tũhote gwĩteithia o mũndũ rita rĩake kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũrũguo Jesũ mũhonokia witũ. Amen. Nĩ watũkenia ũtũkenetie ndũkamake. Oye. Tiga kũrĩra cũcũ witũ ta wĩhorerera no kunde tũmaĩ rĩu rĩ. Tikwenda. Ĩĩ ndũkamake nĩguo. Gĩkĩ irathi gĩkĩ kĩgarũrwo nĩ Ngai gĩtuĩke kĩihũri kĩa Gĩkũyũ. Ĩĩ. Kĩihũragĩrwo ciana ici ciothe ta ũrĩa ndaihũrĩirwo nĩ mami witũ. Amen. Ĩĩ nĩ kwenda gũkũ. Na ti kĩ kana kĩ nĩwe baba wĩ haha. Ĩni nĩ Ngai. Ĩĩ matũrigicĩrie tu. Na thũ cia ũhoro ũyũ rĩ ũmone othe. Niĩ ndigũkua ũtarekete ngue. Ĩĩ. Amen. Kunda tũmaĩ. He aya. Amen and amen. Haiya acio mekire ũguo nĩ marĩmenya. Haiya. Ndĩraigua maina hau gakĩhumo. Anjĩrire e mwana wake athomithirie na kĩo gĩa kũrĩa Gĩkomba na arĩ mwarimũ. No nĩ akuire, I think, 1984. Ageretie gwetha kĩhoto. Nĩ athiaga kuo agacokithio nĩguo anjĩraga. Ũyũ haha mũndeithũre ĩyo mbara ta imagine. Tareke akuge. Nĩkĩ gwathire? Sorry, sorry. Mwana ũyũ wakwa rĩ, nĩ ngĩmũciara, na reke njuge nĩ mwana wa kamwana kararĩ kau. Kamwe. No karakĩrĩte ihĩ icio ithano. Na tondũ no ũkoimbũka ũhoro ũyũ rĩ, baba, reke njuge tondũ nĩwe ũrahe raini. Mwana ũcio wakwa rĩu arogirwo nĩ mũrũ wa maitũ. Ngai. Aciari ndimũciarĩte na agathoma nginya form four, akĩhĩ na no arahĩngĩcwo. Hĩndĩ ĩyo Ngai nĩarutaga wĩra mũnene mũno na gũcoka kũmenya we ciana ciake nĩ ciaremwo nĩ gũthoma. Nĩ mwana wakwa oragire ũcio ũraigua ũgĩtwo gĩcungu. Haiya, arĩ mwarimũ ũthomithĩtie na mbeca cia Oragire arĩ o gũthũkũma. Mũnabii, tondũ ciugo imwe iria njĩraga ona ndingĩhota gũciaria rĩu. Rĩu rĩ, gũkua agĩkua rĩ, niĩ ngĩhana ta ndagũrũka. Ngĩgĩikara, ngĩikara. Rĩu niĩ rĩ, ngarigwo, ndoragia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu niĩ rĩ, ona mbeca iria ingĩheo rĩ, ona ndaheo mwana ũcio wakwa nĩ ekũriũka. Ngaikara ũguo nginya hĩndĩ ĩyo na rĩu. Gũtirĩ ũndũ haki woni ũrĩ wona. Nĩũranyita? Rĩu nĩguo na nĩkĩo nyendete Ngai, tondũ nĩ anyũmagĩrĩria. Ngĩcoka ndaikara Gĩkomba, ngĩneo mwanake ũrĩa ũka mũrona. Haha, ũka haha, ũka haha. Ngĩneo mwanake ũrĩa mũrona kĩroho rĩu. Rĩu nĩwe ũngiragia ona ũrĩa ndĩrathiĩ, akanyita, akangĩthaitha, ngaikara nĩwe kũrĩa kana nĩ njagire gĩa kwendia. Ndũĩ mũndũ nĩ endagia indo ikahĩa. Ĩ, nyeni ikaga kũigana. Rĩu nĩwe tũikaraga nake. Nĩ wa mwana waku? Wa mwarĩ guo? Ũyũ wana tũtirĩ rũrĩra. Oh, haiya, no ta ithuĩ ciana ciaku. Rũrĩra ĩĩ, twananĩre Gĩkomba. Ũka ũtũgeithie. Geithanĩrie haha, nĩ ũgwĩkĩrĩrwo kamera. Geithanĩrie ĩyo. Mũrehere ũguo mwena. Wĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Nicholas. Mwambatĩrie. Mwambatĩrie. Sorry. Ĩtagwo Nicholas Ngũgĩ. Nicholas. Ĩĩ. Ehe. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Ona ndĩ neighbor ya Wangũnjiri. Evangelist. Evangelist Wangũnjiri arĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school. Haiya. Kwanyu gwĩtagwo kwaũ? Gwitũ gwĩtagwo kwa Njironi. Kwa Njironi? Ĩĩ. Mũrang'a? Ĩĩ, Mũrang'a. Oh, koguo Wa Mũthithi. Angĩigua kwa Njironi, nĩ tuokire kũu kũhurũkia baba wao. Ĩĩ. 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 Koguo angĩigua kwa Njironi nĩ egũkũmenya. Ĩĩ. Wow. Ndĩ wakwa nyina wa Maina. Wakwa nyina wa Maina wa Ĩĩ. Njironi. Ĩĩ. Koguo na nĩ ũĩ Dan Wainaina. Ona twageithania haha nja twacemania. O nĩ akũmenya. Nĩ amenya. Ah, well done. Eh. Eh, karibu kwetu. Asante. Rĩu rĩ, Gĩkomba wĩkaga atĩa? Nyendagia thũkũma na waru. Eh. Cia na makonia kana? Ĩhĩngĩra marigiti. Tũgoka tũkendia na matoo. No na matoo? Ĩĩ. Oh, no ũkoretwo kuo gwa kahinda kaigana? Makĩria ma mĩaka 26, tondũ ndanjĩirie mwaka wa 2000. Ngĩũka ngĩkora cũcũ kũu ena kana kani, ndamwona ngĩringwo nĩ tha. Rĩu ngĩanjĩria From 2000? Ĩĩ, from 2000. Rĩu ngĩanjĩria gũikara na kana kau ta gakwa. Tũgĩthiĩ ũguo tũtithanĩtie na cũcũ. Cũcũ akahe mathĩna make. By the way, ona maũndũ ma cũcũ mothe rĩ, nĩ niĩ aheaga. Oye. Rĩu tũikaranĩtie na cũcũ ũguo tũgĩteithanagia. Cũcũ niĩ nĩ nyinũka njikaga mwĩki, no cũcũ tũmũtiga o kũu Gĩkomba, akomaga o kũu. Ũkomaga Gĩkomba? Ĩĩ. Ngai, rĩu akomaga haca kũtondũ aranjĩra o harĩa O marĩkoma? kĩbanda-inĩ harĩa endagĩria rĩ. Kĩbanda-inĩ gĩake? Ĩĩ, kĩbanda-inĩ gĩake, gabanda akĩte hau. Araga na thutha agakoma. Nĩko karahĩire? Ĩĩ, nĩko karahĩire. Akoma thĩ na Agakoma ndarĩ hau. arwara nginya mahĩndĩ? Aca, ndarĩ arwara. Cũcũ ona arwara anjĩraga oya ndimũ agethigithia ũthiũ akahona. Ĩĩ, nĩguo anjĩraga. Ona inyuĩ andũ a wĩra mũtikambe gũthiĩ ndagĩtarĩ, mũrute wĩra ũcio wa ndimũ. Mũrutaga wĩra mũritũ mũno, no nĩ kwĩrwo nĩ baba. Ĩni. Ehe, rĩu ona gwaku nĩ kũrahĩire? Ĩĩ, guothe nĩ kũrahĩire. Ĩĩ. Mwaki ũyũ wakanaga ũtukũ rĩ, ũgacina kwa nguo, ũgacina kwa iratũ, ũgacina kwa ibanda. Mwaki ũyũ nĩ mũmenyaga umaga kũ? Investigation cia mĩaka nenda mĩaka rudi, umaga kũ mwaki ũyũ? Tũtirĩ twamenya kĩhumo kĩa mwaki, tondũ ta hĩndĩ ĩyo nĩgetha wakane thitima nĩ ciambire kũra thikũ ta 4, gũgĩcoka gũkĩhĩa. Niĩ ngiuma mwĩki-rĩ, ndakorire kũhĩte biũ. Gĩkinya nĩguo gwakwa kwahĩire ndĩkwĩroreire, tondũ twokire ũtukũ kĩndũ thaa 9, tũgĩkora kũhĩte biũ gũgathira. Mwathani. Indo citũ ciothe nĩ ciahĩire. No mũtinahĩa rĩrĩ moko Nĩguo. Na mwĩ muoyo. Rĩu cũcũ gwake kwahĩire kũrĩa arauga onanie kĩbanda gĩake, miuto yake, nguo ciake cia kanitha, mbeca akĩaremwo nĩ gũthara, indo ciake ciothe. Cũcũ indo ciake ciothe nĩ ciahĩire. Atharire mwana, ena mwana disable. Rĩu mwana nĩwe agucagia nake. Wa mwana nĩ mwana arũgagĩra wake. Mwana wa mũirĩtu wake. Nako haha nja. Mwana nĩwe agucirie, indo icio ingĩ ikĩhĩa, tondũ mwana nĩ disable, nĩ aremagwo nĩ gwĩka atĩ nĩ Nĩ gũkĩra. kuuma. Nĩamakire kwanja. He, Ngai akũrathime mũno. Amen. Na no tũkuona njĩra, tũkuona njĩra mũno ũrĩa kwatha Sana. tũthiĩte thaa ici rĩ, ndĩreciria nĩ tũthiĩte wega. Rĩu rĩ, cũcũ, atĩ we warwara wĩthigithaga ndimũ ũthiũ? Ndimũ. Ũkahona? Ĩni, ona kũrĩ wĩra ũngĩ ũrutagwo mũndũ akahona. Ũcio wa kwanja gũkonia aya. Aya nĩ ũramona aya? Ĩ, aya. Nĩwona kamwana kau ndĩ nako? Nĩ gĩcungue. Gĩcungue ũngĩrwara ũmwĩre ndĩ mũrwaru rĩ, nĩegũkwĩka ũrĩa oĩ. Nĩ ndĩkeraga. Gakwake ndimũ. Ndimũ ona no ĩtũme ũkimwi ũthire. Ukimwi? Ukimwi. Ukimwi. Ngai, mũkingo? Ĩĩ. Ngai. Haya, nĩ tũkũhoya ũrwarwo ĩ. Ĩ, tũtirahoya rwarwo. No nĩ ũkũhona tondũ nĩ ũhonetie. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, cũcũ, Wacaria kĩũĩ na ndĩrauga. Ũrathiĩ ũgĩtũhoyagĩra tũgacoka raini, ũgathiĩ ũkanyitĩka ningĩ tũgacoka raini, na tondũ tũragĩkomba ĩno gũtirĩ thitima, gũtirĩ kĩrĩ, na tũiguaga nginya andũ rĩmwe nĩ monũhagwo, nginya amwe makahahamwo, makanyitwo kĩa hinya rĩ, ũratũngana na maũndũ ta macio kana? Ĩĩ, ngeka ũrĩa njũĩ njĩrererwo nĩ Ngai. Ona ta hĩndĩ ĩyo mwaki gagarĩrĩte gũka rĩ, nĩ ũrĩa njĩkaga wacage. Aca iria ndĩ ũrĩa njĩkaga. Ĩkaga atĩa? Njoyaga ikũnia. Nĩ wonire mũcemanio ũrĩa warĩ Nyĩrĩ rĩ, wahumbĩtwo nĩ andũ makũnia rĩ, nĩ warĩ ho, nĩ wonire? Ndawonire. Nĩ wonire? Ĩĩ. Korwo wakĩndorire wega nĩ ũguo nyonire. Wĩkĩraga makũnia mũndũ Twĩ kũu kanitha-inĩ tũkĩhoya mahoya. Na rĩu rĩ, koguo rĩu ũngĩigua kwĩna thĩna, we woyaga Ona makũnia? ta rĩu ndĩrarĩ njĩkagĩrwo o ũguo, ona ruo rũrũ rĩ, rũtirarĩ rwa rĩrĩ, rũrarĩ rwa mbere. Niĩ ndeigua rĩ, nĩ makũnia twakĩrutire twaheirwo nĩ maina wa OTC, nĩwe ngũnia ngũnia kuma ũmũthĩ ndagĩka cigana ũna mwaka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkuhĩrĩria akũnũhe. Ũkĩũĩ na nĩ wendete na mwĩna Ngai waku. Ke twambe tũthomerwo mohoro. Mwanake ũyũ etagwo Mwaũra wa Njikũ, ũyũ mwerũ. Ũyũ kana ũyũ? Ũrĩa ũyũ woka, ũyũ ũyũ ũrakengeri maithori. Nĩ kamwana ga single mother. Na mũkendwo nĩ Ngai, nĩ mũramenya mũrenda nĩ Ngai inyuĩ. Tũtirutaga wĩra haha eyumbĩkĩte. Tũrĩ atheru. Mũyumbĩkĩte ngoro cianyu? Aca. Hatirĩ. Thengiũ. Kwanja ũyũ nĩwe ndambire kuoywo oirwo ũguo tũrĩa tũranie nake. Ũyũ kĩhumo. Wow. Na akiuga nĩ irwo niĩ na nĩguo ndĩraũthũire, niĩ ndiendaga kũũruta, nĩ ũgũkĩona kĩndũ. Amen, wow. Tũgĩke reke Ũtakĩrĩ ũiru. Ĩ, nĩ ndanonũha. Mũndũ ina ndanonũha. Na gwĩta. Niĩ ona ndikĩrĩ ndona ũrĩa niĩ nyonete rũgendo rũrũ. Haya, nyitĩrĩra. No nĩ Ngai ndambire kwĩra. Nyitĩrĩra hau, nyitĩrĩra hau. Tiga tũcoke. Tondũ ũyũ ũhoro nĩ ũthiĩ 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 ũtware ũthiĩ ũkinye ũthiĩ kĩrĩa thĩ ng'ima. Thĩ ng'ima na ũkinye Kameme. Kameme-inĩ. Ũkinye thiĩ ũkinye borithi niĩ ndũkanareke gĩkĩ ngatwara borithi. Haya, nyitĩrĩra hau. Kenya na Ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ marĩ gũkinyĩra ciehanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaura Wanjiko. How are you, Gladys? Mzuri sana. No igua cũcũ witũ ũrĩa atũkenetie rĩu tũtirarĩra tondũ Ngai nĩ okĩte. Ndĩmũthikĩrĩirie. Aranjĩra kwanza atĩ ndamũkirĩra no gũcũnga atĩ we nĩ akinyire. Araigua Atĩ rĩu ona thayũ. nĩ araigua gũcũnga. Ĩĩ, araigua thayũ biũ. Atĩ ndamũkĩra ndagĩka icio Ithatũ. no gũcũnga aracũnga. Ĩĩ. Ona ũmũthĩ no wega agĩũkire tondũ ndamenya atĩrĩrĩ atĩ ndĩrandĩkĩrwo akorwo cũcũ oirwo njera ya kamĩtĩ, ona niĩ ndoheirwo njera ya kamĩtĩ, nake Jomo Kenyatta arĩ njera ya Rondua. Ĩĩ, rĩu mwakĩmenya nũ ũngĩ warĩ kamĩtĩ. Ĩĩ. Eh. Na mũno mũno nĩ mũndũ ũngĩkorwo makuhanĩrĩirie ona nginya Mĩaka. marika Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo mohagwo. Ĩĩ. Na ndeciria no ũkorwo nĩ mama ngina ĩrĩa tũgĩthomaga history-inĩ. Ĩĩ, atĩ arauga nĩ mũnini kũmũkĩra. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ marĩ mũno mwarĩ njera ĩmwe. Wow, thank you. Thank you mũno Mwaura. Nĩguo, na ndakena mũno. Oye. Nĩ nyendete mũno atumia acio akũrũ. Ndũĩ niĩ ndĩretwo nĩ cũcũ. Oya. Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩmaheaga gĩtĩo. Ĩni nĩwe ũnderete Warĩ mwega biũ. Mũno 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 mũno. Angĩiguire ũkĩrĩra. Agĩe na kĩhurũko gĩtathiraga. Akaruta kĩrĩa kĩrigũ. Ndiraigua nĩ ndĩronio ũrĩa cũcũ ahana. Ĩĩ, nĩ mwega. Wow. Rĩu koguo rĩ, nĩ ũndũ mwega na akoragwo arĩ kĩrathimo. Amen. Mĩaka ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩ ya kĩrathimo. Nĩkĩo na mũthũngũ augire, "Old is gold." Old is gold. Yes. Yes, it's not a joke. Old should not be mistreated. Should not be crying, should not be suffering. Old is gold. Na nĩwona ciugo cia mũtumia ta ũyũ akĩaria ciugo cia gũkũrathima, icio ithiaga direct. Amen. Mai Tondũ matirĩ matũ-inĩ ma Ngai. Matirĩ gwĩtua. Hatirĩ kĩndũ atigĩtie tiga kũrathima. Matirĩ gwĩtua. Wow. Angĩtua nĩ kũruma nĩ kũruma, no angĩtua nĩ kũrathima, ũndũ ũcio ũkoragwo umĩte ngoro gĩtina. Na cikoragwo arĩ ciugo njega mũno na cia bata. Amen. Yes. Thank you. Onawe ndona nĩwa nijenga harĩa till number. No nginya. Tũrathimanĩrio ithuothe. Ndĩraiga nginya wa ihoya, ona wa gũtũikaria, wa ciringi ĩmwe, wa ndirĩ, wa nĩ ngaikia next week, wa ndikaire, wa arĩa othe maikĩtie atĩ rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ gũikara tũkĩhũraga rĩu Safaricom matũrorere macini citũ na till number itũ ĩkorwo ĩ njega. Nĩguo nĩguo. Ũhoro ũrĩa ũtarĩ wekĩka ndĩreciria thĩinĩ wa kameme. Yes. Nĩguo kũhoteka. Ndirĩ ndeciria nĩ twendanĩte ũguo. Nĩguo Andũ arĩa kũhoteka. maugaga atĩ mũgĩkũyũ ndendete ũrĩa ũngĩ, thũ ya mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ nĩ anini ũhoro ũcio. Aca, athuri nĩ metwo, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Tuge kahinda kau nĩ gathirire. Kau nĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ maũndũ merũ na ũndũ mwerũ. Wĩra ũrĩa marutĩte. Na nginya ona kũhĩga, ngwĩciria ona kũhĩga no tũhĩgĩte na tũthiaga ũguo gũthiĩ kuongerereka kuongerereka nginya o ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ. No imagine mũthuri tũgwĩtwo gavana Mwaura Fins gwatũhete buroti kũrĩa Thika Groove kũndũ iratĩmĩria mirioni 4. Ah, ĩĩ, kũu rĩ, he nĩ ũguo ntuge mũtũrĩre rĩ. Rĩu ithuĩ nĩ mahiga, mabati, mĩthanga. Mĩthanga yo nĩ rĩu tũrorete rĩu indo cia thĩiniĩ na thitima, gũtambia thitima. Ndĩreciria tũkwenja nginya borehole thutha wa ndagĩka ingĩ ta 20. Tũgũkorwo twendete nginya irima rĩa maĩ. Nĩguo nĩguo. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra Amen. kwa hinya wa Ngai. Amen. Na ũngĩthikĩrĩria cũcũ rĩ, nĩ aratambũra mũno hinya wa Ngai na kũrora tu maũndũ marĩa mwĩkĩire kũrĩa mũrutĩte ta rĩu no igua nginya Atĩ ũhoro wa ona ũgima wa arĩrĩte mwĩrĩ. ũguo wothe araiga no Ngai. Ĩĩ, na no igua nginya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ mothe. Rĩu Ngai ũcio etĩkĩtie nĩwe ũcio ũraringa kĩama ihinda-inĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Thank you so much. Amũcenjerie mũtũrĩre mũtũrĩre kaimana. Mĩaka ĩrĩa Ngai atigĩtie kũmũhe mũhuro ũyũ wa riũa, na nĩgetha ona atuĩke wũira atĩ ti mĩaka ya kũnyamarĩka, nĩ mĩaka ya gũkena. Wow. Ĩrĩa yothe yũrĩire na hau kabere ĩracokio yothe. Ĩrĩa yarĩirwo nĩ itono na ihuruta. Mwaka ĩracokio kĩndũ na kĩngĩ. Kĩndũ na kĩngĩ. Oh, thank you so much. Matene mariganĩre. Asante. Till number 49 40 505 nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha rĩu cũcũ aranjĩra anytime she can feel like she wants to sleep, onake nĩ araigua maũndũ nĩ magĩrire. 49 40 505, Eunice Njoki Gĩcũngũ. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ndagũtwara wega. Nĩ ũigua ta ndagũtwara? Onakorwo nĩ ũĩ karamu ka goro. Ngoro ya Ngai. Nĩ ũhiũ. Koguo nĩ waigua Kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Ĩĩ, karamu. Ũkĩhũgũra ũrothirire. Nona ũrĩa andũ makwenda. Thĩ ng'ima. Ĩĩ, Gĩkũyũ ona ũyũ gitũ. nĩguo anjĩraga. Githĩ ng'ima. Aya niĩ niĩ wĩra ũyũ ndirĩ ndaruta. Na rĩu rĩ nĩ andũ marathĩnia. Mũtumia ũyũ mũrehe nĩgetha tũmũte. Nĩ ndĩramũthĩnagia. Akwenda mũno we. Kwanyu mũciĩ tuĩtwo? Nduĩtwo baba wa guka. Mwena wa Mwena mwena wa mwena wa mũthee. Baba wa? Mwena wa baba. Rĩu guka ũrĩa ingĩta guka rĩ nduĩtwo ithe. Ithe wa guka. Ithe wa baba wanyu kana ithe wa guka. Ithe wa Koguo baba wa baba akandua ithe. Ndiũĩ kana gĩkũyũ nĩ kĩranĩtwo. Ũtwĩtwo baba wa baba wanyu. Itiguo. Koguo yes we we ti gĩthũmba. Gĩthũmba nĩ kĩĩ? Hĩ? Gĩthũmba nĩ rĩrĩ. Mwana wahika kũndũ rĩ. Niĩ ndahika na nĩ ngũhika. Na ũhoere hike nĩ ndĩrenda kũhika ĩĩ. Ndũgĩtige kwĩnyera. Ikarwo hau rĩ. Rĩu nĩ mũreka tũrĩ ũrĩa tũgaithanirie haha ma. Ĩĩ. Nĩguo cũcũ akiuga ma. Ĩĩ. Ti ya kwĩyugĩria. Nĩguo. Rĩu gĩkũyũ gĩthiaga atĩ wahika kũndũ. Yes. Waciara kana ga kahĩĩ ũgagatua ithe wa Mũthuri. Ũcio nĩguo atuĩtwo nĩguo aroiga. Ũyũ rĩu. Ĩĩ. Na nĩ menyagwo njoke na thutha hanini. He kahinda ciana cia kũhika nacio ciamenetwo mũno. Na niĩ nĩ Ona gakwa mũciĩ. ngahika na gakwa. We tamba ũtumie. Na rĩu rĩ today na rĩu ũcio akiuga today gĩkũyũ. Ĩ gĩthweri anga gĩthũngũ. Gĩkũyũ. Ciana icio cia kũhikwo nacio nĩcio iratua mĩciĩ mĩciĩ. Amen. Na mũthome na mũrore. Ĩĩ. Tondũ yetagwo ithũmba. Ona wahika kũndũ ndũngĩronekire. Rĩu harĩa wakiuga Ngai aragarũrania mũbira. Ũguo nĩguo. Ciana cia single mother. Ĩĩ, ah, rũre guoko gũkũ we nawe. Niĩ ũhotani wakwa kuma harĩ we ũthiĩ kwĩ Ngai nĩ kuga oigire atĩrĩrĩ niĩ ona wĩra ũyũ ndirawendaga niĩ ndiwendaga ngĩigua mũraika nĩathiĩ ume haha ũthiĩ ona watuĩka mũhoi ũkeraga Ngai njeterera reke ngweterere mwathani tondũ ndiĩũĩ. Na ngoro yaku rĩ ũmbĩtwo ũmbĩtwo ũrĩa Ngai endaga. Ngoro njega. Na kwĩmenyerera ũyũ emenyereire mũno. Amen. Ona atumia agĩkoma maranjũragia atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩ waũ? Koria nabo aya rĩ marenda ndumũre ndeme kĩrĩu. Ona maroragia nĩ waũ? Tondũ ndarendaga kũigua ũrĩa aroiga. Tũgagĩthiĩ kando. Amen. Ngai. Magegania mekwo thĩ ũrĩa matarĩ mekwo. Ĩĩ. Tondũ ndĩrecaria ngeyona mĩena yo. Nĩ Ngai Ngai. Hĩ. Nake wanyendete. Nĩaigua niĩ ona ti mũndũ ti mũndũ wahoire ngĩhonoka. Ona kĩremba gĩkĩ ti mũndũ. Na rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ mũgũtheka mũno. Aca tũthekie. Niĩ na mangĩhonoka. Rĩu ndoiga he mũndũ wangũthire igĩrĩ. Ĩĩ tũgũtigĩte harĩa njoki wendagia wamba kũrikĩra ningĩ Ndiacokire tuoha. kũmenya nũ. No thutha mũtheri wa kũhonoka nĩ mũraika Njorua nĩ wanjĩtire. ũkire. Mũraika akĩnjĩta na ngĩrwo ĩno ndũgacoke kũruga. Njohi ĩno mũraruga kũrĩa Rĩmuru. Ĩĩ kai ĩĩ one. Rĩu niĩ ndacira rũgendo rũrũ njugire nĩ njohire ĩno haha rĩ nĩguo nĩguo gĩkombe yambĩrĩirie kĩrĩa kũharwo. Tondũ ona mwaki ũyũ rĩ ndwakĩtio hĩndĩ ĩyo nĩ Ruto. Nĩokĩte thikũ ithatũ akĩenda kũwakia ũkarema. Niĩ ngateithio ndĩ toro na ndaigua ũguo ndikomaga. Rĩu rĩ ngĩũka njohe bibilia ĩno rĩ na ngĩcoka ndohagio atĩ ona Ngai akĩrumaga bibilia atagĩcinaga. Nĩwaigua mũndũ ũcinire bibilia? Gũtirĩ. Itihĩaga ici nĩ cia Ngai. Ici nĩ cia Ngai. Na rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, wauma kũrĩa kĩrabu-inĩ rĩ, rĩu ũkĩhonoka. Ngĩhonoka na ngĩrwo kuma ũmũthĩ ndũkanacoke kũruga njohi. Ngĩmũria ngũruta ũrĩkũ? Hĩndĩ nguga atĩa? Ndaigire oya mbeca na ciarĩ magana macio. Matandatũ. Oya mbeca na ũthiĩ wa biacara. Na ũthiĩ biacara Limuru. Nĩ kahinda karĩa ona ndwakĩrĩ gũkũ. Kahinda mboco cietagwo ici cikoko ciaumaga. Ciaumaga Tanzania tũkagũrĩra Limuru. Karuta nĩ keho githĩ ndũkoĩ. Ĩĩ nĩ ndĩrakora karũcu koko. Gagĩũka gũkũ koimĩte kĩrĩa Tanzania. Ciarehagwo nĩ mera kũu na niĩ ngagũrĩra kũu na ngĩamba kũrurutio ngĩaga njĩra ngĩcoka ngĩonio njĩra. Ndacigũraga hau. Cirehaga rĩu mboco icio. Nĩ mera na niĩ ngagũra ngatwara nginya Karatina. Yes. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩũka ũtariĩ ũguo. Ũkĩanjia biacara. Rĩu ngĩtiga ũhoro. Na na nĩ na nĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩte ciana ciaku ciothe inya. Hĩndĩ ĩyo ndĩna kana nĩko kamwana. Nĩko rĩu ndĩ Kau ũgĩire rĩrĩa ũrendagia njohi. Ithuĩ ndaigua nĩ ndĩragũthwo nĩ mũndũ itarona. Nĩguo nderirwo ũkĩra ũthiĩ biacara. Ũthiĩ Limuru ũgũrage mboco Limuru ũgĩtwaraga Karatina. Rũcikoko. Mwana ũcio rĩu nĩ ndamenyetwo nĩ Ngai nĩ ekũhĩtũkia na ndiramenya. Rĩu ndagĩcokaga kũmenya thutha. Mwana ũcio nama ngĩmenwo nĩ a mũrũ wa maitũ ngĩmenwo nĩ kĩĩ tondũ mwana ũcio angĩakũroririe ũguo egũgũcora ũrĩa ũtariĩ. Na kwa rĩa agĩkua athiĩ mahinga nĩ athiaga Mũrang'a gũtunga igerio ici cia macukuru iria mũtingĩ ciũĩ cia ciana na cia arimũ. Hĩndĩ ĩrĩa agĩũka gũkua anjĩrĩte atĩrĩrĩ mami ingĩhĩtũka kĩgerio gĩkĩ rĩu tũrageririe rĩ ngũrutwo primary ndwarwo Secondary. secondary. E mwarimũ. Na rũgano rwake rũkaganwo kuma gũciarwo ndarĩ ũndũ rĩu nguga atĩa. Akĩahurũkia ũhoro. Ndarĩ ũndũ atoĩ. No nĩkĩo ndirikana ndathiĩ ũguo ngona nĩkĩo Ngai anengerire ĩno tondũ nĩ andoraga. Bibilia. Ĩĩ na heane ũhoro wayo na nĩgetha ngirĩrĩrie. Ĩĩ tondũ nĩaneire araika kũndeithia. Yes. Ona ta rĩu harĩa ndĩ rĩ mahinda marĩa ndĩreigua tondũ ndĩrakĩrutaga wĩra na hinya mũno rĩ ti atĩ ndirĩ tũnyamũ tũrathecana cindano itarĩ ndawa rĩu mathecaga cindano itarĩ ndawa nĩguo wacege nama tera wacege agaika matigana na arĩa ta imagine ndĩ kwĩ mĩaki kwĩ mĩkawa ya nyeki. Yes. Na niĩ kanyũmba gaka gaka rĩ nĩ ka mabati na ndĩroĩ nĩ gamũthuri ke hau we wa gĩcungu ndũgacoke gwakia mwaki mwaki nyũmba ĩyo atĩ tũtigacoke gwakia ona ona kũhiũhia irio ona kũhiũhia mwana ũyũ irio ngwĩka atĩa ngĩkora mũrũ wa ũkaruga ũkahiũhagia irio kuo nĩwaigua nĩ mũkawa ngĩmwĩra kiugo kĩrĩa ngũkwĩra ma ndũkoige nĩ gũkũruma inyuĩ mũtirĩ ũndũ mũramenya ona korwo nĩ Kenyatta wĩ muoyo gũkũ gũtingĩrĩka mũkawa mũingĩ aigĩte ga kwendia Kenyatta arĩ watho mũingĩ mũno ũranjĩra mũkawa ene ngahĩe na ndangĩhĩa no kũhotwo ngũhotwo nĩ cira ũgwĩkaga atĩa mĩkawa yene na ndũgĩtwo ndũgĩtwo kĩ ũgĩtwo mũkawa ona kuora nyeki rĩu finally rĩ niĩ na mũraingĩra ona niĩ ndiũĩ ndiũĩ reke baba tu amenye ũrĩa ndĩraigua. Nĩ wakena. Nĩ wakena. Wĩtĩtwo kĩguũ-inĩ mũndũ ũgacoka ũgoka ũgetwo nyakĩnyua we nawe rĩ ũgũcoka ũkaigua atĩa? Hĩndĩ ĩyo wĩ mũirĩtu wetĩtwo Na hĩndĩ ĩyo ona ndathire njakire macio nĩo ndakire na ngĩhiũhia cai. Haiya. Na ngĩra Ngai rĩu ngũhiũhia reke ũke agĩite kana Ngai. Na nĩka anaigua nĩ ĩiyũire nyeki. Ĩĩ, kũrĩa Gĩkomba. Ategwĩtigĩra. Rĩu nĩ ndĩramenya rĩu Nake kaĩ nacio. Agĩcungu. Nĩ ndĩramenya nĩ rĩrĩ mendaga kũhakwo. Ah. Ndutage Oh, nĩ ndarage tũthuri tũrĩa twĩ kũu twa kũrangĩra. O nĩ anake. No nama mũikare muoyo. Nĩ anake. Tareke njarie hau na wacege nĩ ekũigua. Nama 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 gũtirĩ thĩ na igũrũ mũndũ ũigana Ngai. Mũthuri ũcio arathikĩrĩirie ndĩraheo mbeca cia ũkũrũ. Ũrĩa onake hau tũiga ngiuga atĩrĩ ithuĩ tũigire nĩ ũthomagĩra. Ũyũ tondũ nake nĩaiguire wacege nĩ ndaraheo mbeca rĩ, ithuĩ ndĩ ngũhũrwo biũ. Cia kũrũ. Ĩĩ cia kũrũ ndekũcienda. Ona gũkĩrĩ hĩndĩ kũraheanĩtwo mbeca cia rũĩ. Na niĩ nyandĩkĩtwo ngĩimwo. Mbia cigana? 2000 mweri. Ndamũria rĩ, akĩnjĩra nĩ kĩrĩa. Akĩnjĩra nĩ thimũ na ndierwo. Akĩnjĩra nĩ thimũ yaku ĩrahĩtanĩte namba. Ngĩmwĩra nĩ githĩ ndiakwĩrire ũthiĩ kwa Wacege akũhe namba ciakwa nĩwe wĩnacio. Ndaririe. Ngĩigua ta ngũhiũkĩrwo ngiuma. Na ndwendaga kũrumana. Ndiendaga. Ona nyumaga hau ngera Ngai ta he thayũ tigana ndũkareke ũrĩa niĩ twĩrane. Twĩrane ũru. Rĩu arakĩigua cama. Anakaa wapi? Atatuambia. Aigua cama ũyũ arokire aranjĩta. Maikaire makĩaria haha na mũndũ ũngĩ. Aracoka arangora he Wacege kĩenderio gĩake. Rĩu haha nĩ ndeto tũraria teng'ũ na Wacege. Rĩu gatiraria. Rĩu ndĩrageithio gĩikamba wakĩa. Rĩu gaka kamata kĩguo. Aya ndiyo wete Ngai. Kuma wanyitĩrĩire rĩu ũrerwo wacha. Wakia wakia rĩu nĩ Ngai witũ. Cia ikamba-inĩ. Gĩtĩo kĩega mũno. Akĩmenya rĩu rĩu ningĩ aracoka aroka hwaĩ. Anake muma na ũrĩa mũkire na kĩeha. Acio nao maramũkora. Marakora aya makĩiga mĩtĩ ya gwaka. Ĩyo ĩyo ĩkũhũragwo ũtukũ na nduma ikũhũragwo na nduma. Nĩ Jesũ ũragũconora we. Ũrĩa hoyaga. Ndigakwaria kanua koru. Ndarakĩaria. Ona arageria kũheana burani ya gwaka ira. Ndarĩ mũndũ ũramũnyitire guoko. Bishop Maina wa OTC e mĩtambo-inĩ. Ekuo. Ĩ ũyũ aragĩkwĩrorera. Ui, baba. Ndamwĩtagwo nĩ kũigua. Ĩ nĩ araigua mũtĩre haha. Ui, baba ĩ. Baba. Ui, ĩ na mani nĩ njũĩ ũroraga ũroraga kame. Ĩ niĩ ũyũ cũcũ. Ui. Ĩ niĩ ũyũ. Ona kĩhutia. Gĩtirĩ na kĩremba. Ĩ ũyũ hĩni. Ndĩ gũkũ rĩu na hana njahe ya iganjo. Ũmenye ndiokire gwaku magendo. Angalia simu. Twĩna wa kĩrumba gũkũ hana nyanya ya iganjo. Ĩĩ. Na no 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 mbũri nĩ thĩnje no ti hĩhie. Ndũrũme noru. Na nĩ ngwendaga gũkũhũrĩra tũgĩũka ĩ rĩu niĩ ndacoka ndauga reke ngire. Nĩ aragũthikĩrĩria haha mĩtambo-inĩ arakwĩrorera na nĩguo wĩ smart. Nĩ ũrĩa thekire. Ĩni. Tarora ũrĩa wĩ beautiful. Atĩ na ite Nĩ ũranyona na ciana indigicĩirie we. Ĩni. Rĩrĩa mũikaraga ũkĩhingũraga thimũ we. Yes. Nĩ aranyona ona ndĩ rũmbo nyinĩte ndarĩkia kumana naye. Nĩ ũgũtũneaga kana nũ ũgũtũneaga rwa gĩkũrinũ. Nĩ ũkĩte haha? Nĩ tũgwetherwo. Nĩ tũgwetherwo. Nĩ rwĩho nĩ rũina na nĩ njũĩ nĩwe ũinithĩtie. Ũrenda rũrĩkũ? Ngai. Ngũgũthakĩra ciothe iria ũrenda. Rĩu nĩ atĩa Ngai? Ta maka ũrĩa Ngai ĩkĩte wega. Ĩ nĩ ũramendirikana twĩna kĩeya. Nĩ tũheirwo kĩeya. Twambe ũtige ndorwo ngathugume. Ndwaraga thimũ. Kacũcũ mwe na ũranyitithia arũme wĩ hau ũgĩka. Mandĩragĩria ta mũrĩu ta gĩthiĩ ũkanyonia kũrĩa Ũma wĩigĩrĩrĩku. Thank you so much. Ati master cũcũ itũ aranjĩra atĩ na mũgaikara mũkĩnjaragĩria tondũ rĩu aranjĩra hakuhĩ kwanjie gũcũnga. Oh, cũcũ sasa. Atĩ gĩtĩ kĩu gĩtĩ kĩu kĩramũiga kĩramũiga atĩ mahĩndĩ me mega. Itaragĩtuona ngũturagwo nĩ mwĩrĩ wothe. Ĩĩ ona ona mũkĩrĩ o ndawa. Nĩkĩĩ? Ĩni. Waigua mwĩrĩ woka wega cũcũ. Ĩni. Ĩni akĩrĩ Ewe. Na wona gacũkũrũ Stacy. Ĩtagwo Wanjikũ. Ndĩrakona. Nako kareretwo nĩ cũcũ wao. Ĩĩ. Kuma Nyĩrĩ nĩ kamathĩra. Ma gĩcomo. Na nĩ mũramenya kameme mĩri yao moimĩte kũ na nũ nĩ mwene nũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ mwana wĩ tha. Nĩ mwana wendete andũ. Ĩĩ. Mũrorire akĩrumwo nĩ kĩhĩĩ kĩa mera arakira. Na rũgendo rũu ndũmĩrĩri ĩno no ndarĩ nayo. Rĩu niĩ niĩ ingiuga ũũ mũndũ wa ũiru wothe wĩ muoyo Ngai amenye ũrĩa mekwaranĩria nake amũtonye thĩinĩ amũhonokie. Nĩguo nĩguo. Amen. Amen. Tondũ angĩgĩkorwo ciana ciaciarwo ingĩ iraciarwo iria nabii iria ciana cia gũcirithia bũrũri ũkagĩra no kũragwo rĩ atĩ ndunga kĩmwĩra ndunga ndunga mũgũ nĩkĩ kĩu aroiga ndunga niĩ njiguaga ruo na irio ngũrĩaga ikarema. Rĩu Ngai ena hinya tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Nĩ tũthiĩte wega ti Master Sendwave. Ngai nĩ ekũingĩra thĩinĩ wa mahonokie cũcũ. Mũrenda tũkinyie kũ rĩu? Tũrenda atũrĩa. Ona ngĩarĩo gakũnia no ngome no. Mama. Inyuĩ nĩ mũĩ Ngai ĩrĩa nĩ mũĩ ngoro ĩna ũrugarĩ ĩrĩa ĩ njega we. Ũraigua kwarĩrwo gakũnia? Ndamenya ndĩ gĩkomba nyonaga ta ndĩ nyau, nyonaga ta ndĩ ngui, nyonaga ta ndĩ ta rĩu ndĩraigua free. Yes. Rĩu nĩ tũngiuga if kũigua wega was a person. Wow. Wow. Na Ngai aririkane arĩa angĩ othe. Na mũndirikanie tũkĩinũka mũreke njokerie mũthuri ũrĩa ũtũmĩte njũke gũkũ. Ngatho. Ngatho. Ĩĩ. No nginya Twandĩke haha. cũcũ. No nginya. Andĩka karamu andĩke hau. Aha, Na ndamũmenyire ambĩrĩria kũigua oro ũguo kũrĩa kũu Iciri ngiuga mũndũ ũrĩa ũgũikara gũkũ nĩ ũyũ na no ũyũ ũtũraga kuo. Ona rĩrĩa oimwo magũrũ nĩ akiumire kuo. Arĩ o kuo. Arĩ o kuo. He, na nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ ona arĩa me kũu gĩkomba maraigua nao atĩ me kũu maiguaga tarĩ ũguo ũraigua atĩ mũiguaga ta mwĩ nyau na nĩ ũkenetie ũiguaga ũtarĩ kĩndũ. Wakinya kwa gũri kwa yendia nĩ gĩkĩ ndũrĩ nĩ mũrora na ũrĩa maragĩtara mbia niĩ ndamona rĩ karũgama ndĩna kĩondo hau ngĩgũra kahũrũra angerwo toka kwĩna gĩcari kahũrũra na kũrĩa ũgũcaria kũu na ndiendagia ndiendagia irio induma kũrĩa ngaikara na ũcio ndaingatwo hau na mwaka nina mĩeri ĩtano atarĩ acoka Gĩkongo na ti niĩ kuga Nĩ Ngai. Ndũkanaigua atĩ we wĩ nyau we wĩ anga kĩ kwĩna gĩko wĩ mwega mũno ũraigua kwarĩrwo nginya gakũnia. Ta rĩu wona mwana ũcio ũrandora ũguo gĩkeno kĩrĩa nakĩo. Na nĩ atũikia 50 50,000 ũcio. Na ndagĩthiĩ kũ na niĩ no ndaheirwo caba ohetwo caba ithu nguga atĩa niĩ ta makariri ũrĩa ndĩna ndĩrona ndingĩhota gwĩka atĩ aikia 50,000. Oi Ngai. Rĩu ona iria ciĩ thimũ-inĩ ona tũtiramenya nĩ cigana nĩ tũteire gĩtaranio ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ ti inya tũtiramenya rĩu kũrĩa tũrĩ o gũkũ taũni ũguo tũrĩ o gũkũ. Nĩgũkena tondũ ndeto cia cũcũ ndeto ciakwa nĩ ithĩnĩtie mwana ũcio mũno. Na nĩ atũheaga ngerekano thaka. Atwĩraga ũũ, nĩ mũrona kanitha ũyũ inyuĩ mũtirona wakĩtwo baranda-inĩ. Na mũndũ atonyagĩra karima karĩa kamũrango gaka. Mũikarage muoyo kwĩ Ngai ahonoketio na roho ũrĩa ahonoketio naguo. Nĩ wa roho wa gwakwa. Amen. Na nĩkĩo mũrona andũ magĩũka, matiroka magĩcerereria. Ciugo ciake niĩ ngĩnina kiumia ngĩthiĩ kũrĩa gũthoma, ndĩrakorwo ũrĩa ndĩratũire wothe kiumia kĩgima nĩguo arahunjia. Ũkwenda kuga atĩa hau we? Ũkaigua nĩ Ngai. Ĩni, na ũkamenya nĩ mũndũ. Ciugo ciake i muoyo. Kaũndũ ndoya kuma kũrĩ we ndathoma nĩ kwenda Ngai mahinda-inĩ mothe. Wĩ kũritũ kana gũtarĩ. Mwana ũcio arareheirwo mwana waciarirwo ũigana ũyũ ndĩ nake nĩ mĩaka nĩyo itoĩ. Ataririo na rĩmwe ũguo aciarwo. Maina. Na ndararia na akarwara magũrũ haha. Ĩno ĩtagwo nyangethu. Nyangethu. Ĩĩ, rĩu akĩoya ũtekuoyanĩrwo nĩ aciari. Akĩmera tamba inyuĩ mwana ũcio hau thĩ, akĩreherwo. Akĩũria mwana ũyũ mũciĩ rĩ arathiaga atĩa? Nĩ arathiaga e wiki, kĩmũrekeie oke ũrĩe wiki. Akĩrehwo. Na atĩrĩrĩ cũcũ witũ. Mwana ũcio nĩguo ndaragia, noguo gũkũ magũrũ nĩ gũkururia. No kiumia gĩkĩ kĩngĩ, okire, no tũkore kũu tũkĩrĩra kanitha ng'ima. Nĩ wega wa Ngai ũtũiyũrire. Amen. Wega wa Ngai. Wega wa Ngai ũtũiyũrire. Tondũ atwĩraga niĩ ona waigua ndinakũnyita mũtwe, tiga kuga ndinakũhoera. Na no nĩ ũguo twahunjia. Tũhoeirwo. Nĩ wendete Ngai na Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Nĩwona mwana ũyũ ndĩ nake? Mwana ũyũ ndĩ nake rĩ, nĩ waremavu. Na niĩ tiga ndake o hĩndĩ ĩyo aciarwo noguo ndambĩrĩirie kuona ngĩcera na Ngai. Na rĩu tiga nĩ ihoya rĩakwa ndangĩkĩrĩ ho. Na rĩu niĩ rĩ, harĩa tũrathiĩ rĩ kwa Maina rĩ, ũyũ mwana ndangĩnina mĩaka mĩingĩ atokĩte nomo. Amen. Tondũ gũciarwo gwake aciarĩtwo kĩrĩa, e ndungata ya Ngai. Amen. Ona ũyũ wakwa rĩu ũraigua wakuire, arĩ mũnabii. Niĩ ndaiguaga kĩo na ndiakĩũĩ Ngai hĩndĩ ĩyo. Ndaiguaga kĩo ũhoro na ndiaiguaga, ndiamũcokagĩria, ndakiraga ki. Na tũkĩbatithio nĩwe watwĩrire kũrĩa tũgũthiĩ kũbatithĩrio. Hĩndĩ ĩyo ndwahonokete, hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩno warugaga njohi. No nĩ ndarekeirwo nĩ Ngai tondũ niĩ ndiagĩthũkagia macohi ta maya makũraga. Marahakũra ciana mageka atĩa gũka. Ũgakora mwana arakurumwo ta kĩonje. Ma ma ndiakĩrogaga, niĩ ndiekagĩra indo njũru. Wekĩra thuruarĩ. Yake? Niĩ ndekagĩra njohi igwa na ũkĩ. Na iria ingĩ ũkendia Tusker. Na ũmenye no ndakĩmenyaga ũhoro rĩ. Gĩthũkũ rĩrĩa kĩrarwaragwo rĩ. Gĩthũkũ na rũharo. One. Mĩrimũ ĩrĩa yũragaga ciana cia ngoriai. Nĩ njĩragwo nĩ baba witũ. Njohi ũngĩaheire mwana, ũmũthambie na ũmũhe kaihũrie hĩndĩ ĩyo kwarĩ. Mwana nĩ Still going ahona. on, eh? Four, reke tũcoke hau ha njohi. 49 tũgũkorwo tũkĩ break nĩgetha twethere cũcũ kanyamũ ga kũrĩa na tũigue harĩ kana ona gũkũ no ethe handũ tũgũcũnga. Na nĩ tũthiĩte wega tũkĩrĩaga story 49 45 05. So far we cannot complain. We can only thank God. Amen, yeah. He's a miracle worker. Iko na password? Niandikie, kuja uandike hapa. Tũrathiĩ tũkĩrora. Na we wacegeri. Niĩ rĩ, ona ndũrĩ arũme ikiai. Ũyũ ti arũme ikiai. Niĩ ndigũikara na thimũ ĩno. Niĩ ndiendaga wĩra ngũruta wĩna tũthuki. Ũrahinga hingo ũrĩa mũndũ arenda. Wendaga kwendia kahũra. Cũcũ nĩ kurukindi. Niĩ nyendaga kĩndũ. Na ndarega nĩ Onie ndarĩ. Stacy, onie Stacy pattern ndingĩririkana. No ndetĩkĩra nĩ ndetĩkĩra. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, o ũhoro wa thimũ ici atĩ gũtinda ũkĩrora nĩ mbia Gaka cigana. gakwa kahanie ta ta tarĩ kĩ. Na nĩguo kena mbeca nyingĩ nĩko karatũma. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ Ngai arathambia biũ. Tamba ũtige tũtanathiĩ ha gũthambio tondũ nĩho tũthiĩte atĩ twana rĩu watũhakaga njohi ĩno. Ĩno nĩ gũthambio twathambagio nayo nĩ ya mami na tũkaheo. Tũgakundio. Tũtikoyagwo nĩ gĩthũkũ. Indo icio ciothe igaitĩka. Ti ũndũ ũngĩ wa We yaku ti ĩno njũru. Ĩĩ, niĩ ndirĩ ndaruga njohi ya gũthũkia mũndũ. Hapana. Hĩ. Hĩ hĩ. Rĩu ũga nginya thimũ we ndũkwenda gũikara nayo ndũrenda ndũrenda maũndũ Gaka marahana. nĩũĩ nĩkĩ? Gaka ndareheirwo Gaka ga thimũ ga cũcũ. Ndareheirwo nĩ mũirĩtu. Oho kana charge. Na rĩu rĩ, ĩno thimũ ĩkĩgũrwo ndĩagũrirwo straight. Yagũrirwo magendo ĩno. Ma na ngĩmũria nĩ yake thimũ wandehe rĩu ĩno nĩ thimũ wandehere. Rĩu onake to mũhonoku hĩndĩ ĩyo ndienda kũmumbũrania. Gaka ndũraga o njugaga ng'u ng'u. Nĩ kamagendo. Ndiũĩ kana karutirwo mũhuko kana kana gatunyanĩrwo njohi-inĩ nĩ arendagia njohi onake. Igatuĩka rĩu ta rĩu niĩ ndiraigua wega nĩ ng'ung'unywo. Nyendaga kĩndũ gĩkũhutia wa ũrĩa ũrenda ũgeka. Koguo gaka we roho waku nĩ ũrakũiguithia. Ona o tene wa tene. Nĩ ga magendo. Na agĩcoka akĩngũrĩra nguo ĩngĩ na ngĩmwĩra Jane, wabatara nĩ kũhe kĩndũ ũkanengera kĩndũ ũguo na moko. Ndũĩ ti mũhonoku tũkĩaria ma na ti kũmũmena. Na nĩ waku. Na rĩu na nĩ wakwa rĩu rĩ maũndũ maya nĩ mararitũhĩra. Rĩu ta rĩu nĩwaigua ĩno canja ndĩraneanire ndĩragũrire ira. Na ndĩretagio maya. 200. Ũramera ndũrĩ. Nyanya nĩguo ndariĩ. Nĩ niĩ ndahĩrĩirwo kũrĩa mwaki. Nĩwonire thimũ cianyu ikĩina mũtumia? Nĩ niĩ ndĩrainaga. Niĩ rĩrĩ igana rĩ nĩrĩo ndaheo nduĩka. Na ndikiuma haha mũtathondekeire. Tondũ rĩu ningĩ nĩ ũru. Ndĩrona ona mũndũ ũcio icagi-inĩ ti ndĩrona nĩ ũru we. Nyona ya mami ndamũreraga ndahana ndiamũreraga ũũ. Andũ koguo ciana irere aciari nĩ kaũndũ kega. Tondũ ndokire ngĩciara twagĩtigana na ũrĩa rĩ. Niĩ mami arĩmaga arĩ ngo ici. Na rĩu mũkũgĩa nake nĩ mwega nĩ mũikaranirie kana no kũgĩa. Niĩ na ndirĩ na ũngĩ nawe. Rĩu ndĩ na Ngai witũ. Twĩ na Ngai. Nĩ ũraigua? Ndamũgũra arĩ ngo ici. Ya gũcera kũrĩ atumia na ya mũgũnda. Rĩu niĩ ndiendaga maũndũ ma ũguo gũtwarwo gũtwarwo. Na nĩ ndĩramenya. No rĩu nĩ tũgũthima nguo njega rĩu ti atĩ cia magendo rĩu nĩ kũheo mbere ya Ngai nĩ mũingĩ tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Nginya kĩremba ũguo ũrauga atĩ nĩ ihĩire na tũratũ twa gũthiĩ kanitha. Rĩu icio ũrutire kũ tondũ ici ticio ndĩrakuonete nacio. Ici ĩno burana rĩ mũtumia ũyũ mwene kũhe burana ĩno rĩ ona nĩ aheanĩire na nguo igĩrĩ na kĩkoi ici cia atumia iria ciarĩ cia tene kĩraihu ona ngomete ũguo nĩkĩo ndĩrehumbĩra gĩkanjiga. Rĩu ũrakoma kũ tondũ nĩ kũraheire? Yo hau kangũthiaga kũ. Rĩu ũrakoma nja? Ndiĩkaga kwĩ mĩitũ kaguti mĩitũ. O gũkĩara o hau nyũmba o hau o hau twambĩrĩrie kĩwanja kĩa Waceke tondũ ũyũ nake akire kĩwanja kĩahĩa ũguo agĩũka agĩkorwo nĩ gathuri kamiti akĩmũhe atĩ cuki rĩu akĩmwĩra atĩ atĩ mani ndona atekũmũtema na kahiũ niĩ ta mĩhutie hutie acio maraka kana mũcumari ũmwe kana ũthũkie na nĩ wa wabici ũyũ na ũrĩa nĩ wabici amũragia atĩ rĩu nĩ ndiĩ wabici nĩ mũtiraheirwo nyũmba na ndũngĩnjĩra tũgake. Ũroka kũnjĩra wĩ ũ? Ũyũ njamba ti Nĩ kere. njamba. Njamba ti kere. Na ti mĩheehũ. Kai mwaki ũrĩa ũkwenda gwaka moke macine. Ta makĩte tondũ ndirĩ ndona haraka. Rĩu ũranjĩra ũrakoma o harĩa hahĩire harĩa ũrotaga. Ĩĩ nyonaga maratathi makĩrĩ mũmo marehumbagĩra waru tũraraga. Ũgekĩra gĩkoi rĩu ĩno ũheirwo nĩ mũtumia ũcio. Rĩu anandeheire ĩrĩ ĩno na nguo ingĩ igĩrĩ. Ĩ ĩno rĩu ĩkĩrĩte nguo. Gĩkĩ nĩ kĩa kĩrĩa gĩa atumia gĩkĩ gĩtinoneka nĩ Ndũgakĩoe nguo mũno igũrũ nĩ ũndũ wa TV. Tũkĩrĩ ona ya. O ĩ hena ĩ. Gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩa gĩa kĩa mũtumba kĩrinda kĩa wĩra. Na gĩkĩ gĩtionirwo nĩ mwaki gĩkĩ ndarĩ ona kĩo. Na ici ingĩ rĩu nĩ cia kũheo. Rĩu ici nĩ kũheo nĩ kũheo. Na iratũ. Ndũkainamie maitho mũno nawe. Akĩkuruka ndĩrareheirwo na kaburana nĩ ũrakona. Ĩ na gabeti gaku gaka kena mbeca rĩu. Gaka. Kena cigana? Ciringi 30. 30? 300. 300. Ndĩrahetwo nĩ mũndũ ira Ngai. Okay. Na gatirĩ anga nĩ ũteire. Gaticieho we na. Gatirĩ. Ndĩrakĩigua hatirĩ mam. Ngai. Hatirĩ. Niĩ njiguaga Na ta rĩu nĩ ndĩraruta kĩndũ ngaiga thĩ. Kariganĩrwo. Hĩndĩ ndũgate gĩteranio gatirĩ. Nyama. Ngũhe 2,000 cia gũikia haha cia ũrugarĩ wa Rĩu we gĩbeti. nĩwe ũgũkĩigua nĩkĩ na nĩwe mũndũ ũhutahutagia mbeca ũrĩa mũru nawe. Atarĩ nacio. Mũndũ ũmenyerete kũhuta mbeca. Na ti cia kũheo. Ta maka gatirĩ kĩndũ. Ndaraninĩrwo. Gatirĩ nĩ ciũrire kana wathi bata wa gũithia. Ĩĩ kĩo na hatirĩ nyeki. Nĩ cingĩagamba. Hatirĩ nyeki ya uti. Kwĩ mwanake ũrarethũkana haha nja wa cũcũ. Tigana na mwanake tũkũmũbanga oro rĩu tambo ikia ici no citwĩre mata. Ici nĩ cia mũtumia cia rĩrĩ. Ĩni ĩni ĩni. Rangi ũyũ wagwa wahaka rĩ ndũkahutie mata macio. Ĩĩ. Thengiũ. Nĩ mũrakĩona inyuĩ arĩa matarĩ na twana. Gwĩkaga ũguo. Top Care maraiga atĩa tũthiĩ tũthiĩte. Top Care mara. Tũcokererie tũgũikara ndagĩka igĩrĩ rĩu tũmenye kũrĩa. No ũmenye kaĩ ũmũthĩ ndũgũthiĩ gũcũnga hau ũrathiĩ. Ndeto icio kwanza wamba kũheana atĩ he tũthuri angĩ tũrekanga ciathi ciathire. Rĩu tũgwetha kũrĩa ũgũthiĩ gũcũnga. Ndũngĩcoka ya gĩkomba. Rĩu niĩ ndeto cianyu ciambire cioirwo tene nĩ Ngai ndikũmenya na ndamenyirie. Rĩu rĩrĩ rĩoka na ndona mwanake na arathiĩ atĩa rĩu ũyũ na ngĩmuona kwanja mwana ũyũ twĩ nake mwana ũcio nĩ wanjĩrie cũcũ rĩrĩa mũndũ wa kameme. Niĩ nĩguo ndatwambĩrĩirie. Rĩu kũu ndwĩcoka? No ingĩgĩcoka ndũnyũ ĩna ũru. Ĩhĩ ndũnyũ ndũkwamba gũcoka kiumia gĩkĩ? Ona ndirakĩrega ĩ. No ingĩkiigua nĩ ngũikara o kuo ngĩendia kũrĩa mũkũnjiga rĩ ngagĩkomaga kũrĩa mũkũnjiga rĩ nĩ ũru. Ũthiage ndũnyũ kũu ndũrenda gũcenjia ndũnyũ? Nĩ kĩũria ndĩroria. Haya reke tũthomerwo mohoro rĩu tũcire. Tũrabanga wĩra ũyũ haha na thikĩrĩria tũrĩ ithuothe. Rĩu wĩ witũ wĩ wa thĩ yothe. Ĩ rĩu wĩ wa kameme rĩu tũcire. Tuone nĩ atĩa. Tũgũbanga. Gwĩ kĩndũ kĩigana ngumo ciana ici ma. Ciana ngumo. Ũrĩa nĩ mũtumia nĩ mũkũrinũ ũrĩa. Nĩ ũrĩa wa gĩkomba. Haya warĩ njaga rĩrĩa ahĩrĩirwo. Harĩ gwa kameme. Niĩ ndakwĩra na ndiĩkaga tũkuo ũguo twakũinĩra Ngai. Cekeni ũyũ. Rĩgakuga atĩrĩrĩ. Ici nguo cia wagĩcungu rĩ. Rĩu nĩ cia mbia cigana. Ndeciririe nĩ ndaiguire. Ndeciririe. Ũguo ũgũraga twagoro twa kũinĩra Ngai. Ĩni. Ũthaigua mũtumia wa Maina nĩ arahete nguo ciake rĩrĩa arĩ mũceke. Rĩu nĩ arenehire. Hĩndĩ arĩ mũceke. Rĩu itingĩkũigana. Mũthuri wa rĩrĩ. Tareke, tareke mamu, o rĩu tũcoke. Unitips College arĩa Today is that day of proper TBT. God bless all of you. Imagine hiyo masaa yote na hatuchoki, hatuboeki. Manze. Wĩra wa Ngai Ngai nĩ mwega na Asante. Ngai nĩ mwega mũno. Ciara gũkũ. Cũcũ rĩu ũmenye rĩu nĩ ũtuĩkire mũtangathi. Ta gĩkomba ũthikĩrĩirio ĩ. Eh? Mageithie. Na andũ marauga ũrathimwo ũrathimwo. Tangä mekånjå å regire gå twä ra nä kä kana å gä thiä na må tumia å aroka kå nyongerera kä. Na ũrĩagĩrwo nĩ nda harĩa. Tũkĩaria ma waca tũcime nawe niĩ ngona ngũmona ngaigua ta ingĩtahĩka ma. Nĩ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte. Rĩu rĩ nĩ Na he mũini amba ũreke ngũtirie he mũini wainire rwĩmbo roigire atĩrĩ ruo rwa mwana rũmenyagwo nĩ nyina ta ũrĩa Jesũ aiguire ruo rwa kanitha ĩgake gagĩthũkio. Ii. Na kiugo kĩa rwĩmbo rũu raiguire o kĩu. Rĩu maina kĩhumo rĩ nĩ tũthiĩte wega ndĩrenda tũrĩhe mbiru ĩmwe ya Octogas. Okay. Nĩ warĩkia gũthoma mohoro. Nĩ ndarĩkia gũthoma mohoro. Na harĩ kaũndũ kamba kumĩra nĩko karatũma cũcũ ambatie cukari. Karĩkũ? Na no wega ndũkambate he kaũndũ kamba kumĩra tũroiga atĩrĩrĩ ta rĩu angĩkorwo Ngai nĩ agũteithĩtie na agakũhe aciari aku rĩ ũkamarora na twĩ hau twambe tũcokerie Ndama ngatho. Ndama, thank you so much. Nĩ ũkũrora nĩ agũtũmĩra 100,000 Kenya shillings. He mũirĩtu Wow, wĩtagwo Ndama thank you. aturaga thimũ gũkũ Nairobi etagwo Ndama Mobiles atũma ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 100,000. Ah, nice one. Haya. Eh? Kai. Na no akorwo anjũĩ. Ũngĩona agĩtũma nĩ akũĩ cũcũ. Nĩanjũĩ tondũ ndĩmetagĩria kwanja niĩ ona wĩra woho Okaga kũgũra kahũrũra kũu ona Gĩkomba. wĩra wa unabii ũrĩa wagiririe nyume Gĩkomba nĩ ũcio. Ona harĩ ũngĩ. Rĩu gũikara haha ũteithagia andũ akwa. Ndama nĩ arakũmenya reke tũigue wĩ mĩtambo-inĩ he kĩndũ waikia. Ũyũ nĩ Jimmy wa Promito na ithuĩ tũrenda rĩu kũmwakĩra. Ngai Kĩu mũnganĩtie gĩothe nayo Promito nĩ ĩkũmwakĩra. Atĩ? Tũkuongerera icio ingĩ ciothe. Ngai amba ũtige kagoni we ona nĩ tũrahinga thaa ici rĩu tũrenda kwambĩrĩria kũina atĩ waiga atĩa rĩu ndũthikĩrĩrie cũcũ atĩ waiga atĩa Promito. Nĩ ndathikĩrĩria nĩ ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Finsco nĩ aheana kĩa kũrĩa Thika Groove. Yes. Ngai ũigue. Gĩa gwakĩra mũtumia ũcio. Ngai wa kameme we wĩ Ngai. Na ndacoka ndathikĩrĩria ndaigua andũ aigana ũna nao nĩ mambĩrĩria kũruta mbeca gũikĩrĩria 1,000 2,000 3,000 na tũtikũhingĩrĩria mũndũ no na ithuĩ ta Promito tũrenda kũmwakĩra nyũmba. Rĩu ndiũĩ ũrĩa gũka wabici-inĩ auge endaga kahana atĩa ya rumu cigana endaga kĩ twambĩrĩrie next week ũmũrehe twĩke ground breaking ya nyũmba ĩyo ĩra maitũ nĩ agwakĩrwo nĩ Promito ndegũkoma nja. Ĩ icio ngeithi. Ĩ ũcio ta mwarĩrie. Ĩ. Etagwo. Maitũ ũhoro waku? Nĩ mwega. Njĩtagwo Kagoni ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Promito nĩ gwaka twakaga manyũmba. No rĩrĩa twaigua thĩna ũrĩa wĩnaguo twauga ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria gũgwakĩra. Tondũ nĩ ndaigua nĩ waheo kĩa nĩ mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa kũrĩa wa Finsco kũrĩa Thika Groove. Rĩu wĩna kĩa rĩu reke twambĩrĩrie ũhoro wa mwako wĩgĩre kanyũmba. Kĩrĩro gĩaku nĩ kĩiguĩkĩte nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Wanoka thoko Gĩkomba. Ĩĩ ndanoka thoko Gĩkomba maitũ. Nĩ ũgũraga kahũrũra. Ndiĩ ndagũra kahũrũra no ndingĩgĩthũra. Nĩ gũkũria gaku ka mũciĩ. Ĩĩ no nyende. Ndiũĩ kana wanoka ĩ tondũ Gĩkomba rĩ yendagia kahũrũra na managu na thabai-inĩ no nyendagia mũhika na ihu no nyendagia. Thank you, thank you. Nĩũkũmũtũmanĩra. Na rĩu rĩ ũngĩũka Gĩkomba rĩ toria cũcũ wa kahũrũra mũkũrinũ. Cũcũ wa kahũrũra mũkũrinũ. Nĩ ndanyita ũguo maitũ na thank you mũno. Na ũrathimwo nĩ gĩko kĩu weka. Thank you. Ĩĩ, hamwe na mũciĩ waku. Thank you mũno mũno. Amen, amen. Na kĩrĩa ũrenda kwĩ baba waku rĩ, Ngai rĩ, akũnengere nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Amen, amen, amen. Arigicĩirio nĩ ciana cia kameme. Amen. Wamũkĩra ngeithio na ithuĩ gũkũ kwa Promito tũrĩ aingĩ mũno na ndakinyũkia ikinya nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio gwĩtwo gavana Mwaura Fisco gũkũhe mũgũnda na ithuĩ twauga nĩ tũgũgũteithĩrĩria gũgwakĩra ta Promito. Ĩĩ. Thayũ wa Ngai. Thank you mũno Mũthoni. Thank you. Thank you so much Jimmy. Asante. God bless you so much. Nĩ twarĩkia nĩ tondũ nĩ rĩu nĩ kũrĩkia tũkũrĩkia we are going to get in touch. And thank you so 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 much for coming in. Ngai akũrathime mũno. Thank you. God bless you. Amen. Ũcio nĩ mwanake mũnini mũno kwanja. Nĩo mara rĩu nĩ wa maka biũ. Na ngoro biũ. Ta njĩra. Ũmenye ũguo na ũcoke ũmenye ta ũrĩa cũcũ atariĩ ti thata na Ngai ndakĩnjigĩte ndĩ thata mũndũ acoke oke kũnjĩra ati ciathire ciathire na macini makwa nĩ Ngai ũĩ makũheo kũrĩa mwana aikaraga na rĩrĩa aigua ngiumwo nĩ ndamu rĩ waigua reke arathamia kanua tiga kũmaka Maina ndĩraguũrio wĩra nĩ ũkũruta na ndũraigua nĩ warutĩka rĩu twĩna kĩea Tũrakĩrwo. twakĩrwo twĩna mbia cia kwenjia biacara na kũrĩa ĩ ndũgatuĩke nda rĩu nĩwamenya rĩu nĩ kwanjia kumĩra ciana ikaiga mami kayekũ megũka mũno manjie kuga rĩu ndĩkũmenyeka ũkũmenyeka nĩkĩo ũraigua akiuga atĩ mamu ti thata rĩu he mũirĩtu ũrauga e haha agetereire mamu wao nake arauga ndarega kũmuona no haha njetereire mamu wao na tondũ no mamu wao rĩ abotige muthoni ũguo nĩguo thĩ ĩhiana Andũ nĩ marore aciari. Arahĩrĩirwo rĩ ndamũkora rĩ tondũ arĩ na ruo actually no wega njuge mũtumia ũyũ nĩaratũmire njite maithori hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire kamera ngĩmwĩka interview ndona ruo rũrĩa ena ruo na mĩaka ĩrĩa enayo tondũ njĩra gĩkomba athire gwĩ gĩthaka gũtheretio 70 years ago na andũ ao arĩa mangĩrwo ao nĩ mageririe kũhũrĩrwo thimũ makĩrwo atĩrĩ mami wanyu rĩ nĩahĩrwo makiuga tigai gũkuo na nda gũkuo nda yake ũyũ nĩwe wahũrire thimũ acokeirie akĩrwo tigana mũkũrũ nĩ aregeire Nairobi na maciarĩirwo Nairobi gĩkomba kĩu nĩkuo marereirwo yani ona mũndũ rĩ ndagĩkorwo kwĩna bata wa kũmenya nyina ikaraga kũ rĩu rĩ nĩ witũ rĩu mami nĩ witũ nĩ wa kameme na mũmenye nĩ ruo rũyũ nĩ igũrũ rĩ mwana ũyũ wakwa aciara ciana nini aratigagĩra niĩ ndiĩ kũrĩa athiĩ tiga kũmaka ta reke ndĩkie haha okay. Mwana wa mũirĩtu ũretwo mwana wa mwanake ũretwo gĩcungurĩ ta ũyũ rĩ akĩgĩa ndũgũ na mũndũ wa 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 nĩ ũkũmwĩta ũcio akĩgĩa ndũgũ na rĩu nĩ rigire aya marora aca nĩ nguga tiga kũnjĩra nĩ ngũiga wa rĩrĩ rĩu ngwĩka atĩa mũndũ kĩnjĩre Ngai we wacege njĩre ma andũ aya maroraganaga aroiga atĩ nguga atĩ ũrũge hau nĩ mũranjigua nĩ tũraigua mwana wa mũirĩtu ũcio wakwa oragirwo nĩ anake aya mararĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ya nĩirwo na arenda oragwo arenda ũyũ arenda mwana oragwo nĩgetha agũrwo gũkũ na ũhoro ũcio ũgĩũka ũguo ũcio tigana naguo cũcũ rĩu rĩ ndarĩ nda ya mũtumia ndũ niĩ nĩ njiarĩte nĩ ndĩ mwana yumaga mũraika ĩkauma mũgũrũki ĩkauma kĩ rĩu tondũ nĩ igua rĩu wĩna bata rĩu wĩ witũ rĩ rĩu oke rĩu tũikare tũrĩ ithuothe tũgũgĩka atĩa na mwana wake rĩ e mwana wake wĩ kũrĩa kũrĩa magĩthiaga gũthũkũma kũrĩa kũrombũkagwo nĩ ndege na niĩ ndarĩ anengere ona kĩ o airport Nja wa bũrũri. Mũrĩmo. Oh, mũrĩmo. Oh, haiya haiya, ona tondũ ũrakoma thĩ Ndamwĩtia rĩ, akanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ rĩ, ndirĩ na mbeca ĩ, tondũ mbeca nĩcio tũrakĩrĩa ĩ, na nocio irathoma. Mwana ũcio rĩu wĩ kũu wĩra rĩ, ena mwana. Na rĩu agacoka akoha mwana ũcio wake ndakaheo nakĩ. Na no wega, Ngai nĩ akũhe. No wega. Actually, wakĩrũmba. This is life. You know, cũcũ araikaraga atĩrĩ. Cũcũ ciana ciungire ciake. Agũkwĩre Akĩrĩ kamwe agũkwĩre atigĩtie kamwe. Kamwe rĩu angĩaria mũkaigua tarĩ kũhũta. Itakĩrĩ ũndũ-inĩ rĩu ndigĩtie he Ngai. Na gũkũ nĩkuo rĩu gwakwa gũkũ gũkũ. Kameme. Ĩni. Tondũ nĩkuo ndathaganwo na mũthuri ũcio wa kũu Iciri, mũririkane ndĩmũcokerie Ngai. Mũcokerie haha. Na mũmenye Ngai nĩoĩ. Ma mũthuri ũcio githĩ ti waria? Ũthuragwo kũu. Yusuf. Oh, Yusuf. Ndamuonire athurwo kũmuona ũguo na maitho. Na kwaria Gĩkũyũ nĩkĩo ciaca. No ngiuga rĩrĩ itũra rĩgũtũrwo nĩ ũyũ. Ona akĩhũrĩtwo nĩ mbarĩ yao atĩ atĩ nĩkĩ aratinda kũu agĩka. Ngiuga rĩu aya marakara. Kĩmũcokerie ngatho. Rĩu nĩwe ngũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũratwarahũrire. Niĩ itakĩmwĩra ũguo ndamuonire agĩthurwo mĩaka ĩrĩa mambĩrĩirie gwathana. Ngoja ngoja, ayuko Gulf, ayuko Gulf. Wale wanasema ako Gulf na pesa ni kidogo. Hapana, the daughter is around. Lakini si vizuri kuachilia mzazi, lakini sisi we don't judge. Ni vizuri atuseme amemwachilia, lakini sasa asisumbue sasa. Acha tumalize. Nĩ Acha ndakinyia ũhoro tujenge ũcio. reke rĩu twambe reke tũtige rĩrĩ, tũtige gũthiĩ na kũu mamu, tũtige gũthiĩ na kũu kũru, tũcoke kwega. Ta imagine twĩna kĩaya kĩa mirioni 4, Ona ndingĩenda. nĩ twakĩrwo na thimũ itũ nĩ ihũrire ta njĩra ona nĩ atĩ ũngĩ tũrenda. Tũrambatie cukari nĩkĩ? Nĩ ũru. Ti ũru, kũu nĩ kuonia Ngai nda. Atĩrĩrĩ, nĩ wehũrĩra thimũ? Aca, icio nĩ ciathira. Arakĩmũhũragĩra kahinga. Cibũ wa gwitũ rĩ, mwega ta kĩrĩ, ndamũtwarĩra ũhoro ũcio rĩ. Reke tũtigane na icio. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Mami, ngwĩre na gũthikĩrĩria ũmũthĩ, o mũthĩ tu, ũmũthĩ rĩu ũmenye rĩu nĩ ta niĩ mami wanyu, nĩ niĩ mami Ona wa Kanani. kĩnjarĩte na gũkĩra kĩrĩa kũrerwo. Ĩni rĩu rĩ, rĩu ũrikĩrĩrie na nĩ ndĩ maitũ wanyu wa Kameme, njĩtagwo mamu kana mũkũrũstu. Icio twanina ndeto. Rĩu tũkugaga atĩrĩrĩ, acio moka rĩ, nĩ matũkora na tũikaraga gũkũ na tũticokaga na thutha ithuĩ, na nĩ magũikara harĩa tũkũmera magũikara. Ithuĩ bata witũ nĩ wĩra wa mũtumia ũyũ ũrute, ararĩrĩire Kameme TV, nako Kameme kayũ ka mũingĩ, na mũingĩ wa Kameme wetĩka tũgathiĩ wĩra ũngĩ, tiguo? Yes. Na tũrathimwo mũno nĩ atĩ oiga ndama nĩ arakũmenya atũma 100,000. Ũcio ũthondekaga thimũ. No age gwĩka ũguo akorwo no Ngai. Ndũĩ Ngai nĩwe kĩhoti. Kawa kĩgĩa stress. Oh. Itakĩrĩ mũtuku moko. Itakĩrĩ mũtuku. Kaĩ ũhũtire? Oh. Niĩ na ingĩhũta tarĩ ndingĩigua guoya, tarehe maĩ. Ũhotanĩirwo nĩ baba. Ũhotanĩirwo nĩ baba. Nĩkĩ kakuiga tirĩngĩrĩkĩrĩte rĩrĩ? Nĩkĩ ũranjĩra? Ta njĩra. Arokire ahana kana ge gwa cũwe. Ũyũ nĩ Ngai ũramenya ũrĩa ndĩroiga. Amen. Rĩu andũ maroiga atĩrĩrĩ, cũcũ akenete, ithuothe tũrĩ akenu. Arĩa manjũĩ. Ona aya, ona matakũĩ aya me rĩera-inĩ aya matũma indo ciao. Na nĩ ũrĩhoya, nĩ ndĩrenda rĩu kumania hau uge ihoya nĩgetha rĩu twĩkĩre nyĩmbo cia kũgoca na kũguna maroho. Ĩni. Ĩni. Tũrũgĩre mwathani. Tũrũgĩre Ngai. Ũkĩnyua tũmaĩ. Indo ũkũhoithia. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ndĩraiguire ũkĩenda kũringithia mahoya wega. Ĩni. Maitĩkaga niĩ njiguaga icigo igĩũka. Ani ngoiga. Ũkũrathimithia andũ aya mamirioni na mamirioni. Ũrathimithie mũcecimua gavana Mwaura wa Finsco. Nĩatũheire kĩea, endagia mĩgũnda. Mũthuri ũgwĩtwo Kagoni Promito nĩ aratwakĩra, na andũ aya mekĩra indo ciao cia gwaka Ciaigana ona tũtikũĩ Ngai nĩagũtũtũmĩra mũraika wa gũtwakĩra nĩgetha kĩgĩna kĩu kĩngĩ nakĩo gĩgũtirithie mĩaka ĩrĩa Ngai agũkũhe. Ĩ nĩguo. Na ngwĩre kĩu nĩ gĩgũgũikaria ona waikara mĩaka twendi na ĩrĩa Ngai angĩkũhe. Tũkiuge kaũndũ nĩgetha tũine mbũkunde tũmaĩ. Mũthoni no nyende gwĩcokeria ngatho andũ arĩa othe marũgamĩte na cũcũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twarekondire nyamũ ĩno, na mũno makĩria niĩ no ngwĩre niĩ Ngai akũrathime mũno. Amen. Nĩ ũrekire ũndũ wa mwanya gwĩtĩkĩra kuoya kesi ya cũcũ ũyũ, bearing ndũmũĩ mm. Ni ndimũĩ, na ũrauga no nginya, actually ũramwethire ira na ũrauga no nginya ũke ũmũthĩ, ũrarĩ na mĩbango yaku ũramĩbangũra. Eh, mũgeni witũ no kacoka inũka. Eciria nĩ ona wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa Ngai, ona wake uma wa Ngai. Yeah, sure. Koguo Ngai akũrathime mũno Amen. na kuongerera hinya wa gũthiĩ na mbere. Amen. Maina Otis yaigua ndeto ĩno, tondũ nĩ ndamũtũmĩire, ndaigua nĩ moaine na cũcũ, nda nĩ anjĩrire nĩ amũĩ, no nĩ aiguire sorry mũno tondũ augire ndoĩ cũcũ akomaga nja, na nĩ akoretwo tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nake. Ĩ, hau nĩ ngũmũkunya ndaumĩra hanini na rũkunyu rwake ona na maguta macio kidogo tu. Na no nĩ agĩtũma Thutha wa hema. 50K. Ĩĩ. Ũguo no eka No wega. Na andũ aingĩ mũno makĩria arĩa moereire ũndũ ũyũ wa cũcũ, na nĩ njũĩ nĩ egũteithĩka, nĩ ateithĩkĩte so far. Nĩateithĩkĩte. Nĩ ateithĩkĩte. Niĩ ndĩ mũteithĩku. Nĩ mũteithĩku. Nĩateithĩkĩte. Niĩ ngũcokia ngatho kĩhumo. Kamũkwa kau ona ndiramenyete nĩwe ũrarekondete ndũ rĩu wona mbica yakwa ĩraikarire he cũcũ rĩu ĩkĩrĩkĩra nĩguo ndĩraiguire wa ripota rĩu, tondũ ndĩrambire gũthiĩ the first the one that pulled me, na harĩ na andũ aingĩ na onacio mahĩrĩirwo na nĩ makiri. Ngai nĩ akũmateithia na mwaki ũcio ũtũraga ũhĩaga kana nĩ thaa ici ona mĩaka ya the other government, even the other one, gĩkombe ũtũraga ĩhĩaga ũkarigwo nũ ũcinaga gĩkomba, nĩ siasa kana nũ ũcinaga ĩ, tondũ ti hĩndĩ yanjia mĩaki. 2018 kwanahĩa, 2015 kwanahĩa, 2010 Na kwanahĩa. Mwaki ũcio wothe gũtirĩ mwaki ta njĩkaga ũguo. Yes. Na Mĩaki ngonio harĩa ngũthiĩ kũhoreria. Rĩu mĩaki ĩyo yanahĩa. Kahora. Kũuga gũtirĩ ũngĩ ũgũkĩhĩa. Ngai nĩ agũtũiguĩra tha, no makĩria njokerie a Kenya ngatho, nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ oĩ mũthenya ũyũ nĩ ũrĩgĩthiĩ ũguo tũtiraũbangĩte. Njokerie a Kenya na makĩria nyũmba itũ ngatho, ona tũtiũĩ tũngiuga atĩa. Nĩ nguonete kairũ wa ndĩia na angĩ morĩtie tũkinyĩte ha tũkinyĩte. Wacoka angĩ maina wacoka. Ma reke ngwĩre, twanakorwo gũkũ na tũkaruta wĩra wa Ngai, ũyũ nĩ wa Ngai, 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 Ngai. Ĩ mwene. Na ũrĩa economy ĩhiana Nĩarathondeka na mĩtĩ. Harĩa mweri ũrĩ na wĩra ũrĩa maruta, I don't know what to say. Yes. Nĩ He maraikia ciringi 5, he magũikagia ciringi 10, ona Stacy aranjĩra imagine mpaka 5 Even bob. 10 bob. 10 bob. 100,000 acio maruta share, thank you Finsco, thank you Promito gwaka diaspora arĩa me Gulf, Ngai amũhingũrĩre yani thank you so much. Yeah, sure. Ithuothe twanyitanĩra, yani ni mama yetu, ni shosho yetu, nĩ maitũ witũ ithuothe, na mareke ngwĩre God bless you so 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 much. No njage ciugo nyingĩ cia kuga, no njuge thank you. Nĩ ngũcokeria kameme ngatho, we nĩ ũĩ tũtirenda gũtua matiraigua, no nĩ maigua nĩ twarĩha mbiru ciothe mahinge ũtũũri ũguo mahingĩte. Ui, ndamũthaitha nĩ witũ ithuothe, na ũguo nĩguo njiguithĩkire nĩ Ngai. Ndaigua harĩ karĩa kanini ingĩhotire gũikia kauma o kanini. Thank you mũno Dama, thank you so much. Tesi uko na hesabu za kutransfer. Asante sana Dama Mobiles, 100,000 Kenya shillings, ndũkanage na ũhingũre mĩrango kũndũ na kũndũ. Ndaiguithĩka o haha haha rĩ, haha rĩ. Yeah, sure. Haha tũramwetheire rĩ, na nĩ ndĩrathakire mĩario ya cũcũ haha rĩ, haha nĩho tũkũmũrathimĩra. Yeah. Na tũrathimwo ithuothe, ti atĩ Ngai rathima wa kĩrũmba, nĩ ithuothe. Thank you, team master. Nĩ asacrificire cai wake. Thank you, Stacy, arĩa othe matũheire pages ciao nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ. Stacy, thank you. Kũbai dada Sara, kũbai ona tũtina mũhoya no kwambatia J DJ Dibura gũkĩra kore nĩ tuoire page yake. Bruce, tũtina kũhoya yaku. Kish, nani sijataja? Chef Gathemba. Yes, Team Master. Hata page yangu, hata Kameme, all the pages, twambatie pages ciothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa me online, tũkinyĩre makiri maingĩ o ũrĩa kwahotekeka. Wĩra ũyũ, the glory is not to me, nor Kameme, not Team Master, not you, not Dr. Kaswiti. The glory is to God. Amen. Ngai, ithuĩ nĩ tauga ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Amen. Na tondũ we ndũconoraga mũndũ ũkwendete, mũtumia ũyũ tondũ nĩ akwendete mũno, Ngai ndũnamũconora. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho ndetĩkia Ngai nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndanamũconora, koguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, Ngai. Amen. Kameme gaka kangĩra ũtũra. Amen. Ũkuga atĩa rĩu? Nĩ ũrahoya nyambe ngũhũrĩre karwĩmbo kana no kũhoya ũkũhoya? Mwanake ndiakwenda, ekwendaga atĩa? Nĩ akũgeithania, nĩ ngũmwĩta. Ĩĩ. Ũkwenda atĩa? Niĩ ndĩre- Nyambe kana Amba ũine. Gĩkĩ nĩ kĩroka. Ti ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ imbere nĩ kũgwatĩria ngoro na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetũirwo rĩrĩa wetirwo rĩo turĩtie ndu gĩthaitha Ngai wende mũno tondũ aria nĩekũigua ĩmbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ireke horo wamo gũtongoragie ũtuĩke gĩthima kĩnjendero mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ĩ ũhoro wa roho atonya ngoro nĩ ũrutũrũra kwenda kwa mwĩrĩ ĩmbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ũikarĩre ũũ tondũ nĩwakĩigua ciugo. Ĩĩ, rĩu mũkwenda tũhoe kana mũkwenda atĩa? Tũrenda ũhoe. Rĩu niĩ? Okay. Ah, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani. Na ha mwĩrĩ ndĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera Ngai, ĩrĩa wanyitire na guoko gwaku ũkĩndongoria na ũkĩnyonia njĩra. Na rĩu baba witũ nĩ twaranagĩria nawe na ũkanjĩra ũrĩa ngũthiĩ na ũrĩa itegwĩka ngatiga. Nĩ gĩkeno ndĩrakena ngĩambĩrĩria ũhoro ũyũ waku Ngai, tondũ nĩ waũĩ ona ndĩ nda ya maitũ nĩ ngoka Kameme Mwathani. Na rĩu nĩkuo ndĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku. Nĩ ndĩrakwĩra ũthikĩrĩrie ngĩkwĩra nĩ thengiũ hamwe na ngoro iria thondekete cieka ũrĩa ũkwendaga na ciaigua ũrĩa ũkwendaga. Amũkĩra ngatho ciaku Ngai. Nĩ ngwĩciria baba witũ maũndũ ma thĩna nĩ ndĩmonete na nĩ njũĩ onawe nĩ ũĩ ndirĩ guoya Ngai wakwa. Na ona ũrĩa njikanĩtio gwitũ mũciĩ ngathinĩkanio baba witũ ndiendaga gũkũhoya. Nĩ gĩkeno ndĩrakũhoya nakĩo. Na mwana ũcio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ njũĩ tiwe kwenda nĩ kũnyitwo anyitirwo na agĩtwarwo kuohwo kũrĩa oheirwo Mwathani. Nĩ ndakũria njĩra ciake ciohore Ngai wakwa nĩ tondũ ndaremenya. Na ona mwana ũrĩa wake wakuire gĩcungu no amenyire nĩkĩ kĩamũraga Mwathani. Na araikio riko nĩ acio mamwĩraga nĩgetha magĩke ndiũĩ ũrĩa mendaga niĩ. Na rĩu Ngai wakwa nĩ twĩ haha na ciana icio ciarĩte o mwana rita rĩake na ngoro yake na meciria make. Nĩwe kĩhoti wa Jakubu. Tũcokererie oro ũguo nyumire mũciĩ na thome Mwathani. Ndarehwo Ngai wakwa na nĩ ũnyamũkĩrire tondũ ngũkorire wĩ mũromo-inĩ wa nyũmba ĩno Ngai witũ. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ũthiĩ ũũ Baba witũ ona Uhuru Ngai wakwa nĩ ngwenda ũmenye mũthenya ũrĩa tũkuonana nake tũrutane ũira wa ngoro yake nake na niĩ wakwa tũcoke tũmenye we Baba witũ no ũrĩ o mwega. Niĩ ndingĩhota kũhoya tondũ wĩra wega waku nĩ ũnjiyũrĩrĩire na ndĩreyona ndĩ mũciarĩrĩre ndĩreyonaga ndĩ mwana wa ndigwa Baba witũ. Na rĩu ndĩreyona njiarĩrĩirwo nĩ nyũmba ĩno Baba witũ ngorire na ndahingũrĩrwo na ndaheo gĩtĩ na ndanyua maĩ na ndĩraigua maĩ macio mahana irio cia gũtanuka Ngai wakwa. Nĩ ndagĩkũria ũndongorie na ũnyonie njĩra na thũ cia mĩthemba yothe mũthamaki Baba witũ cinyite mateka no cikanie no mere maikare haraya makwĩrorere riri waku ũhumbĩtwo riri ũhumbĩte riri Ngai. Ngarũrũkĩte gũkĩra ũrĩa ndĩratũraga nĩ tondũ waku we mwene. Na ndiũĩ ingiuga atĩa, ndiũĩ ingiuga atĩa Baba. Na kwa jina hiyo ya mambo yote nini mbele mbele ni mzee hiyo ya nini na alitumana kwa hii wana wa vijana nikawaona na nini maneno hii inanishika na kurudi kusema kazi yoyote atafanya ukiashiba na bali ako yeye mwenyewe msalimie na umwambie mimi ni mimi mtoto ya Mungu yake. Bili alishikwa na hii madhiri ya hii kazi ilifanyiwa, sijui ilifanyiwa kwa nini. Apokee sifa na shukurani. Na nĩndakiuga Ngai witũ nĩ ngatho tondũ Baba witũ barĩ andũ arĩa rĩu twĩna haha ti arĩa maumĩte gwa gĩcungu mũciĩ, ti arĩa maciarĩtwo nĩ Wangarĩ wa gĩcungu mũciĩ Baba witũ. Nĩ arĩa we mwene wĩthondekeire na raini cia ũnabii na raini cia atũmwo na nĩo twĩnao haha Baba witũ. Ndinaigua kaũndũ kangĩgiria marĩa mothe woiga wĩke makĩgirio nĩ mũndũ. Na warĩkia gwĩka ũguo Ngai nĩngũgĩkwĩra njĩra ciothe na ndũgatige mwena wa OTC Baba witũ no nĩ ingĩgĩgwĩtia maguta macio ũitĩrĩirie mwena wa OTC mũtũrũmĩre numĩra kanini na niĩ nĩmĩre andũ aya ngorire gũkũ Baba witũ tondũ nĩwe waheire mwana ũcio hinya ũcio naguo na ndĩna ũira ũcio ndĩroiga nĩguo gũtariĩ na nĩwamuona no egũkĩte na nĩamenya nyuma gũkũ. Na Ngai witũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ ciana ici Ngai Baba witũ na arĩa me njĩra mekũhingia ũmarathime Mwathani. Na Ngai witũ ona mwana ũmwe angĩkorwo nĩ thũ mũmenyithie Baba witũ na ũkamũhitha nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai wakwa. We nĩwe kĩhoti wa Jakubu na we nĩwe Baba witũ. Nĩ ũngĩnjiara ndieciragia nĩngatonya mũciĩ wa Kameme no gaitũraga inyitaga cia kwenda kũigua Kameme gakĩaria nĩ kwenda andũ nĩ mendete andũ aku matiĩgigimaga wĩra-inĩ wa makĩruta ta ũcio warutwo nyũmba-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ na ũgũthiĩ na mbere na kũrutwo na nĩgetha Ngai wakwa Ũrĩa ũreciragia nditariĩ toguo, nĩgetha nake Ngai witũ amenye wĩtagwo Ngai. Na we nĩwe maithe maitũ, na we nĩwe kĩongo gitũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũga hinya waku Ngai athiĩ mbere ya mũtwe waku, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Na nĩngũgĩkũria na macio manini, na macio twatigia Ngai ũtũhinganĩrie na marĩa tũgũkũhoya o wega-inĩ waku Ngai. Na tũkiuma nyũmba ĩno mũthamaki, ũtũrathime mũndũ na thome wake baba, na wĩra ũrĩa mũndũ arutaga. No tũcokanagĩrĩrie nĩ tondũ tũtiĩyũĩ baba, we nĩwe ũtũĩ. Na nĩ ndakenio nĩ ũhoro ũyũ. Na rĩu baba witũ, reke ũtuĩke ngumo na ũtuĩke ngoga kuma kũrĩ we, na nĩgetha mũndũ amenyage gũtirĩ mũndũ ũngĩyũragĩra nda e wika, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩteithia baba witũ, tondũ na hinya wa mĩaka yakwa no ũkĩrĩ mũthiru. Na nĩ wanyona na nĩ warĩkia Ngai witũ kĩgongona gĩkĩ uma nakĩo nĩ gĩaku kĩa ũnyitire na watũhe na watũrehere na twagweterera. Na rĩu Ngai wakwa, Amen. Eterera ona ithuĩ tũgũcokeria ngatho icio tũragũcokeria o kwenda-inĩ gwaku, na ũthiĩ na mbere na kuona hitho ya bũrũri ũyũ ũrĩa ĩrekwo. Thũ cia bũrũri ũyũ Ngai witũ ũthiĩ ũgĩcimenyaga, na wacimenya ũgacikania, nĩ tondũ tũrĩ aku Mwathani. Na warĩkia gwĩka ũguo Ngai wakwa, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we o kwenda-inĩ gwaku Ngai, na kwa mũrũguo Jesu mũhonokia witũ. Amen. Wow, thank you so much. Amen. Tũkũhingana Maina wa Rimuru aranyandĩkĩra. Maina wa Rimuru, thank you so much. Aranjĩra health insurance for shosho for life, courtesy of Bisure Insurance Brokers. Ĩyo rĩu cũcũ ngũkwĩra atĩa? Atĩa? Rĩu ndũrĩ warwara, tondũ ugire wĩhakaga ndimũ rĩ, ndawa na gũthiĩ thibitarĩ. Ona ndawa no ndimũ. Ĩĩ, igatigana na gũthĩo na gwĩkĩrwo macini. Rĩu nĩ waheo marũa ma gũthiaga thibitarĩ ona wakorora. Nĩ akĩheo ũgoci onake. Amen. Maretwo Bizsure, Bizsure Insurance Brokers. God bless everybody of you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Ngai enda rũciũ ithuĩ tũgakorwo mwena wa Marmanet, tũthiĩ tũhurũkie Rufus. Mwĩrĩ nĩ ũrutirwo kũrĩa Umash wathi St Benedict Nyahururu, ũmwe witũ Rufus wa IT. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga arĩa kũrĩa Marmanet. Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Arĩa tũtagakorwo kuo, Ngai enda nĩ tũgacemania mũthenya wa Jumatatu. God bless you. Kĩhumo, thank you. Rĩu rĩ twacora maitũ kĩoko mbaca ona atĩa ũkaa for now. Okay, for now rĩ, tondũ nĩ inyuĩ watwĩtire rĩ, rĩu nĩ watwĩtire nĩguo rĩu maitũ nĩwe tũgũtigĩra ũmenye kũrĩa egũthiĩ. No wanda gũkoma thĩ rĩngĩ Thank you. gwake nakuo. Asante. Ona ndũnyũ akwamba gũtigana nayo. Be blessed. Ndũnyũ ũrathiaga gwetha kiu wethaga nĩ twamba kuona for now ngumo no gũci kũrĩ Ngai. Amen. Ĩni ĩĩ, rĩu andũ a gĩkombe mere bye for now. Ingĩigua ca aca itakĩũĩ. Atĩ hatirĩ. Itakĩũĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga igoti. Gũtirĩ handũ ũkuga na ca. Mũthenya ũyũ ũngĩkorwo nĩguo wandĩkĩtwo igũrũ rĩ, niĩ ndirĩ na ũhoro. Thengio. Wow. It's, we are just going back to the Almighty Father, and all the glory be to Him. Amen. God bless everybody of you.